ruo ekegenerengira dimogea kongai ole matuko matana dia oge kumbania mai de makwa nejoy dokire torogo nejoy mani wa marageria no kamera kere ndie gatwika na torumbe kaudi wale matuko matana dia Evangelist Mary Lincoln rweta kwa matuko matana thia thainya muthikireria ekehanda wega na ndeka 45 gukone kwa inoro weta kwa mucio tuginotana na umuthi ni Wednesday na ni Wednesday ya tariki 45 mwezi wa Februari mwakani wa 2026 riu karibu sana tudukuma thaici gica ndatha mugoja cia merao githagia thirika tukani githagia kumatha githagia guthukuma githagia gutukura wira na tukawa githagia kirekia muthukomi tanie muthukomi tawe Hawaii good morning niraidia thayo karibu sana yes team ya Facebook Inoro FM, YouTube Inoro FM, X Inoro KE, TikTok Inoro FM 22989 kuna mwana wa SMS mwana waku ohana atia karibu sana how are you? Good morning to you. We mwega wa mathaa muthani agocwo na tumukumie Yesu Kristo ni uraidia mwaki ni urokire kumatha itinago ni thayo icina ko wasimatha cio waciona irumio moko nake Ngai aguteithia gucira mata amen muthenya mwero kirathimo kieru gitumike iganu gya kwira Ngai ne thengio tugokera rucini wakora wina nyaku magara kuragithia maguru thi iraga Ngai ne thengio ndukoragwo ari undu wa kawaida tikwagira wa matha asha ona tio thingu waku tikororoga mehia maitu amwe ito tutingi tuira muoyo tungiathirire tene
Kororaga uthaka na githithi amwai tondu tingitoire tungiathire tene no tondu ni watha nyingi aturathima na muthema mweru karibu sana itago timu ya Kenya na kuria na Kenya ugira murata era murata wake ategitha kia mserere githa gathirikane kiambiriria oyesa muthikiriria tone twakora na ne twambiriria uria kwagireire tukwamba kuringithia roro rwa Mary Lincoln na roro muthikiriria tukina tukwira twina ikorwo takurugama na urugame tumwire watu heire matu tondu ni uri ugitwe maitho tondu ni uri no twakoya tukuhiriria irathimo citu matuko matanathia. Good morning. Naguo muthikiriria twetiare kumatha tugare ni ihoya anytime we sing this song ero kaumaga ngoro-ini. Good morning agifungo kigima ebikanda ciana cia Isiraeli ndumira mundu toria watumeire Musa ori matuko matanathiathia ugikumbania maende magoa nijoe ndokire toroguo nijoe maniwa marageria na marageria nigatuwe atorombe kaudhigu wale umatuko matanathiathia ndu waku kamode reke ngwambirie rwimbo ruru ringi wine gifungo kia mbere na ihoya maneguo na ni ngatho. Amen. Thank you. Good morning. Watuhaire matoto ndambiuri na twagweta mwathine waiguaga no ni ndaguthaitha undute kabeci ori matuko matanathiathia ugikumbania maende makwa nijoe ndokire toroguo nijoe maniwa marageria no kamera kiria nie gatuika naturumbe kaudhigu wale umatuko matanathiathia nyitithia kiria geria kumuthi uringithania na kuria nyonete ruo ekegenerengira thimo giakwa Ngai ori umatuko matanathiathia ugikumbania maende makwa nijoe ndokire toroguo nijoe maniwa marageria no kamera kiria nie gatuika naturumbe kaudhigu wale umatuko matanathiathia Thainya muthikiriria ihandite wega na ndagika 31 njitagwo wa Karindi na ndie njitagwo Kamode nie ne ndairie mwaki na ndoka ndina power
ona ni nitoka tena power weka mawe. Msikilizaji Dole watumira Musa ale umatuko matandalia ungekungania maende manga kulia kamwe masani ya kuweka mawe patane power keguria kiuria he mundu ukoragwo na thiri yaku umenyaga ati angitumuka uguo ni wathira thiri yakwa angitumuka ni ndathira mundu kuwe wega na ni aigite thiri yaku o ate ni uramenya angiokira rucine rumwe arie you're done for mundu ndagaga past na ndagaga maundu but I don't think there is my hena thiri yakwa igitigira really he mwega atia ndire mwega no di na maundu itangi ni kuri na mundu ndagaga thiri na mundu ndagaga past na ndagaga maundu agereire so we ndukoragwo na mundu umenyaga ati angiokira rucine rumwe ringi ario Teareo kana aguruke omundu ni ari thiri ciake tariu ni ukire na andu hoyagira tuko na muthenya niki ngai amanyite kanua hena andu hoyagira nie niki nginya magie amnesia kiriganiro hena andu hoyagira ati korona ndi hinya nona uria thimu itharagio memory restart factory reset tondu mangitumoka muthenya umwe mauge wakarende today is your day ni uguo I am done for siko sina power nani mayo Gikomo tuko hoya ne mawayagira ngaithengio ni undu wa kuruta gukuru cine ajokio muthi baba ngikoma ndahoya kurangirwo niwe amen ndahoya nginya kuoherwo mehia amen hamwe na maundu maria ndirahoya baba ririkana ndungata yaku wendete kamonde baba niwe ni ari thiri ciakwa nati huthu madokana reke aguruke averirie ndukanareke saitani aingire gatagati gaitu tondu baba angiaria jambe ni wasaba baba ni wasaba ngai ndangicamba ngai ndacamba wathireta ni ngai ndahotwo ni wahotwo ndacamba ngai wahotwo ngai ndangihotwo nie by the way don't pray that I don't make that prayer but you see ate wa ndongorie baba ndahotwo ni wahotwo abotige uguo point yuma riri aratacio wehokete ri can you trust them to the end okay reke wakarindire ngwire undu umwe na ira cigo icio ni ndiraciaririe handu no undu uria wekaga andu makiwona na makimenya na makiiga thiri ndukanetigire as long as you no longer do that as long as you changed as long as you are not that person that they knew so ndukana make ona mangigoka mauge thiri yo wakarindire aya okay nega kuhurithia no ikuhurithia na no iguturoro no ikurehere mental issues but you changed thank you and again you don't have to be to have done a wrong thing for you to be trolled no turarwo na wi mwega wakarende ni ukira muthenya umwe gakoro kirumo na ndwehitie muno ndweheirie mundu ni gukira muthenya umwe gathukirio ritwa na ndurarithukitie we mwega na ni kwendi noro ni kwenda hari arokaga reke ngwire undu ungi ciugo ici turaciaririe handu ira na mbote tuikarite thi ira aranjira atiriri mbote jogu na ageitheke muno aranjira atiriri na ni turaririe no ni njiraga point ira ingihũthĩra rũciũ wakarindikira giatumaga niki ne mwire waheirwo cukuru ihuthike muno niki
ni kumirega ungehetirie wetwa oko wetwa wa kanyuge wambie kurirega niguo ri arutaga wira muno wetwa kanono ukarirega ukaiba nirio ri ahuthikaga muno so wakarindi ndukanetigire gwitania na maundu maria mathirire as long as you are no wrong wetwa kanono ri we menyaga welia use the stones that are thrown to you to build yourself. Brother yako ri etagwo Njuri ekindu class 3 kari kanoru afu kari gakuhiwa kana kenada ai kabuda kenaga tagakira egetago twathi ya gicagi wacoco kaheti tiragithio utaka mdosi ona yana dosi geta kabuda afu kari tekare nake na goko ai Ginya mafrubanya. Mutorere ni uthomaga maundu maingi muno. Nie by the way okay nithirite ni na past yakwa. I don't care. Because it is the past. Thank you. I changed. I'm no longer that person. You're now the one who is dragging me from to where I came from. You are only dragging na maundu maria mahanikire. But I'm a new somebody. Nie de mundu mweru. Ndiekaga guo we woi. Ngehia ni wanyonire ngehera ndui. So that should not change you from doing whatever you want to do. Wajera muthikiriria agitumenya wega. Atumenye wega piu. Ndage gato jaji kuringana uria tuonaga. Tondu ni kuri andu nyamu na ni kuri andu wega. No gituona? But no na ate oyo ndo tikahutie. Oyo. Ay. Musiguze huyo. Wakarede. Mukera. Ene wajorota. Atakire ithe. Eno etikwe. We. Nekukoragwo na riri. Nekukoragwo na mundu we handu haha na mundu cio ne kwa different agithi handu hangi na mundu cio no athi handu hangi urigwo kaniwe twari na muhunjia umwe na ndiko mugwetai muhunjia pastor wikira agithi ainainagia bururi agitokora na ha Kamuru gaburoti gake ki mistake ri ni gathamitio bacon mistakenly ni muhunjia wikira agithi na ndamuhete gitio no na ciugo iria ciothe ciegari na maina na ciega cia mwiri hatiri atetanire hau kindu giothe gitonagwo na ngirigo we ni batahothagira hwae uthie thibitari asitamanirie Kamuru akarete Kamuru yothe ate bacon yakwa eno kega Kotegera kadoko wake na miromo ya kanwa kotanire murwane wakuria kwereka wasigimana ni osika otheri makinya makoma igete haraya kuhusagire rwaro-ini rwa ihiga tokera karoga tuka Musa kaoleka maundu mega no kinya metirike murwane wakuria kwereka wasigimana ni osika otheri makinya makoma igete haraya kuhosa
rwa-inĩ rwa ihiga. Ũthamaki ũciaragĩrwo ruo-inĩ, nĩ ruo rũgemetie thũmbĩ yakwa. Ngeretio ndanahabu nĩnĩmbĩ-inĩ, kĩrathimo gĩakwa nĩ thogorete. Mũrũgamio waku ũrĩa kweheka, wasigimana nĩ ũtuĩkaga ũtheri. Makinya makwa maigĩte haraya, mũgũcagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga. Oyo wathĩkagĩrwo nĩ rũhuho, ndeithia ngũiguage na njathĩkage. Nayo kĩnyumĩrĩrie mũnyaka-inĩ, ũkĩrekage gwĩkagwo gĩtĩka. Mũrũgamio waku ũrĩa kweheka, wasigimana nĩ ũtuĩkaga ũtheri. Makinya makwa maigĩte haraya, mũgũcagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga. Fikiri ndũngĩtiga ngwĩhokire, fikiri ndũngĩtiga ngwetereire, tondũ wĩhoko nĩ wĩhokekaga, wakumbatũrĩra tha nĩ ndũigania. Mũrũgamio waku ũrĩa kweheka, wasigimana nĩ ũtuĩkaga ũtheri. Makinya makwa maigĩte haraya, mũgũcagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga. Ũndorerie tũra ũndoranĩirie, mũgũcagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga. Ũnyũmĩrĩrie kiragia maithori, mũgũcagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga. Ũndagĩthĩrindũra ũndeithagia, mũgũcagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga. Mũrũgamie ndũgamaye, mũgũcagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga. Mũrũgamio waku ũrĩa kweheka, wasigimana nĩ ũtuĩkaga ũtheri. Makinya makwa maigĩte haraya, mũgũcagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga. etagwo Miriam wa Mũthũngũ, rũrũ rwĩtagwo rwaro rwa ihiga na Miriam wa Mũthũngũ. Ukituonera Bishop Ben all the way from JCM, amsalimie sana. Thainya muthikiririe kihanda wega na dakika 45 kana thaa 5 tigiti dakika 15 peke yake. Na thank you so much wewe mitambo-ini, mna Facebook, YouTube na mwana wa radio ya kawaida. Wewe kinya wikarete we silent listener, asante sana. Na wewe kinyeta korea wa 22989 matogoretio ni mundu itagwo Baba Njau, asante sana. Yes I. Wakarede na kamode, I love your show. You know what? Hii ni mwaka wa mavuno tele. I pray to God you harvest mavuno tele. Si tunasema amen. Amen. Etagwo Bishop Alvin na Gikonyo. Kumakodo gwetagwo Keira the Kagema. Amen. Michael Degwa aka waru, asante sana. Na wadora ekodo gwetagwo Kagema, thank you so much. No muthe Wednesday nitwetereire ndura wa waru ingi wadura ni urauga uguo ni kuga githai-ini giki kigia kuma thaa 5 ndura wa waru ingi ni aroka thiini wa studio na yuka haratira atiriri your past should not determine your future. Your past should not determine your future. Uguo ni kuga no ukorwo past yaku ni njiro pio
ihana mbiro na andũ nĩmamĩhũthagĩra mũno kana ĩgatuneha tamĩria gakaraku no rũcio rwaku rũtibatiĩ kũnditamainwo nĩ maũndũ mau mahĩtũkire thank you hau nĩho tũrĩ ũmũthĩ hau nĩho tũrĩ itihega hau nĩ hega hena team nene Facebook niona Joki Mũrĩgĩ Esther Du yes Mase Kariuki ona John C John C Kĩgwa ona kĩranjĩre gũkũ ona mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo George Totia Karo Jerry George Totia ako ndani ako ndani asalimike sana George Totia akoragwo majuu aya ko maju andikete kamoda you really inspire me and your stories do thank you thank you na niwageithio ni riri Julius Wanyama Kima ni ndageithika sana Helen Magnesium mesalimika sana mtawa Steve Touch ni akugeithia muno ona Wanjiro wa Muina wa Boy Esther Karanja Olivia Kefaza asante sana Tito wa Marigiti ni akugeithia muno na niwageithio ni mundu etagwo riri Honorable Sarafina Kinyajui ino Joel Mosebe ino ni akugeithia ni ndageithika sana Joel wa Global Events ucio ndi mutamburite muno he is a great man Joel ni we warehire Diamond Kenya ria mbere ni ateto aihuritie Thika Stadium Joel Mosebe utwari nake Global Events utwaria nake Diamond riria kai wakare ndio rire kanjaria na Ngai direct kadariria rege Joel Mosebe afu ndio aragia na ka soprano kigure wakare ndi Tayari tajoria kire Diamond ni agoka kigure wakare ndi ni uti muitage kurehera Kenya ya nini ndaraire Diamond goko ni kigure Thika Stadium yurete omaya Ngai na kigure kudamia na milioni ta 10 ya ndi iberu inu ni toka cia Kamuru ndare wa mbere gwaka kou Kamuru na by the way na Thanksgiving last weekend kwa kanitha so he's a great he's a good man tiga no roho athuri uyu mukoragwo muikeirio ri nginya ni uyu Mosebe na roho wake ikindo gikoragwo na athuri ona yake ndiraga all men were created to be polygamous ni ndi ndakwira oguo ni do you really know who you talked to niye wakare ndenge kwira oguo atia Kamode wajerire all men niye Kamode wakare ine yoyo akiwadoga niki ine yoyo kana dere kile tambo ine kana dereti ya dagetari Kamode uliniambia aje niye all men were created to be polygamous Kamode wabogua but you can choose to be monogamy where niye any you can choose to be monogamy monogamous where niye wakare niye Kamode wabogua okay twina studio niye no kejira gutire mundu umeumaga gwake akiendaga yae inai wakare ndi kabere gakuhurira utuku otakirega kuhurira utuku na nginya ndwirega guthii handu no kejira gutire mundu na influence yake tha ici wena gutire mundu yutagiria mutumia wake afangite kumuhitiria yae we niye riu Kamode heta icio ni ate ungigwirite wakejira maundu ma thuri ici nĩ ng'ano cia Simon Kamonde itondo nĩ ng'ano cia thurire twathire na gũkũ Karaũĩ tũkĩiga wĩra na mũthuri bado nĩ mũthuri nĩ mathuri nĩ mageragĩra maũndũ maingĩ either mĩciĩ-inĩ kana mawĩra-inĩ nginya ndauma njabi-inĩ rĩ nĩ hĩndĩ ũkinyaga rĩu ũkona nĩ waigana ngĩthiĩ itokĩte maĩ mahiũ ndambire gũthiĩ twambire tũkĩthiĩ kũiga wĩra Karaũ wa thimũ twĩna mũthuri wĩtagwo Riscom guthondeka na kwendia guthondeka kwendia mũraruta stock ya thimũ ithuĩ nĩ ithuĩ twarĩ ndama no rĩu ndama nĩ yakinyĩte twarĩ na branch main yarĩ njabi-inĩ
kehingura branch karau nĩ ũndũ wa repairs tũgĩthiĩ tũgĩkombora kanyũmba karĩhagwo 500 ga gũkoma twakorwo twĩ nyũmba tũingĩ twarĩtwo mũtaranda ũguo twa mabati tũingĩ piũ twa gũkoma rĩu nĩho tũikaraga na Riscom rĩu unfortunately Riscom nĩ anyuaga nĩo niĩ rĩu niĩ no kĩrĩa ndekaga rĩ ndathiaga kũmũikaria akĩnyua akĩonaga news kĩrabu kĩu nĩkĩo twathiaga tũkona news na ngamũikaria akĩnyua agacoka tũkainũka tondũ gũthiĩ kũrĩa no gũkoma kũrĩa no gũkoma wĩra ndwa tũtwarire wega rĩu ĩgĩkinya twambĩrĩrie wĩra wa ngungo nĩguo kũiyaga customer thimũ nĩ na nĩ sore mabundi rĩu nĩ ngũmũrutania kidogo thimo by the way thimo wakare ndingi kurehera thimu nikio ndika ni rwathie kwa fundi wa thimu akwehithite ndarutagira wira metha-ini ikaraga na aru tondu riri thimu kawira karia ungiuka ku witness wira uria ndarutira thimu yaku na ngukurehetie ngiri ukuona wira ucio ti wothi nginya 50 wa ciringi 30 riu rehe wira ukaga ukona uyu mundu uri oka ngumurihia ngiri 3 na wira uyu ni ngunenehia muno wi thimu yo ni ya ndagika 3 no ni ngumuhe thiku 2 agire thimu yake na thiku cigana ni undu uria ina thina munene no nĩ mũndũ nĩ anenehagia thĩna ũkera mũndũ atiriri niona kau gwĩkĩrĩra kau kaigana nĩ kũrĩa ngiri na no gwĩkĩrĩra kau kaigana no na ndigũkũrĩhia kau no na niona thimũ yahĩa no ngogakĩnjũria bethe niona ndigũkũrĩhia rĩu hakire mũndũ ũmwe aumĩte na gũkũ Mombatha aumĩte na gũkũ rĩu nĩ arĩ ndereba wa turera agĩũka gwa kamonde for repair okay by the way thimu kuma tene ngoretwo ngĩgũra spare kwa ndama rĩu nĩ atũneanagira kuma taũni cigoka karau rĩu rĩ mũthenya ũmwe rĩ agĩũka customer ngĩona ũyũ rĩ we na mbeca tũgĩka mathabu tũkĩona ĩno thimũ tũkũrĩhia 8,000 tondũ na tũkĩmuonithia gwe customer ndakuonithia na thimũ original kai ĩno warutire kũ nĩona nĩ ciathirire ona gĩcicio gĩgĩtũĩkĩka kana nĩ tũkuona gĩkĩ gĩtionekanaga wenda ngoro-inĩ nĩwe nĩ kĩa ngiri ĩno tũkĩmũrĩhia 8,000 nake akiuga atĩrĩrĩ haithuru nĩ sawa tũkĩmwĩra atĩrĩrĩ we ũkwamba kũrehe cia gĩcicio rĩmba rĩ nĩ ũkarĩha woka cia gĩcicio nĩ 8 nĩ ũgakuongerera ngiri ũkĩgĩra gĩcicio agĩgĩtiga thimũ na agĩtiga 8,000 atiga 8,000 rĩ gĩtia gĩcicio gĩgĩũka twatesti thimũ tuona nĩ njega rĩ tũkĩhinga wĩra tondu agoka rũciũ rĩ tũkĩamba gũthiĩ rĩu kĩrabu kĩu gũikaria Riscom na niĩ ũthangĩre ciakwa na njĩra ingĩ ngiri 8 ingire wĩra mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ tũkĩmenya ithe ndaragĩũka kũgĩra na ngiri rĩu ya wĩra agĩũka tũgĩũka rĩu tũrarwarĩria tũkĩohaga thimũ nĩ ũrĩa yagĩrĩte na wĩra tũrutĩte mwega na tũkĩmũtestera tũkĩmuonia rĩu reke ndĩmũguohere tũkĩmwĩraga ĩno ndĩgathũka tene na tene ĩno ĩgũtũra ũguo he ũndũ ũtahega kana tiga kona haha gĩcicio-inĩ nĩ gatiendaga kuohwo ũru ũngĩkora nĩ gatarũraga gĩcicio kĩrĩa wĩkĩrire na mbia nĩ tũhũthĩrire ngĩaragia ngĩigua ngĩaragia ndĩramwĩra ũrĩa twĩ bundi mwaki tũkĩaragia ũguo ngĩgambia ka mũndũ ambaga kũrora customer ũkambia gũthigina guoko mũndũ aroraga thimũ nginya mũndũ amĩhuaga nginya akamĩtuĩra mata gabaimba nĩ watarũra kuna makosa kidogo tũmahĩtia tuoneka na mbia nĩ mũrĩ gũtirĩ kĩndũ ũrĩa ndamarĩ nĩ ciathira ici ingĩ gũtirĩ ingĩ mũndũ auga acokerio mbia agekĩrĩre Mombatha acokerio mbia agekĩrĩre gĩcicio Mombatha ngĩrigwo atĩrĩrĩ werĩ nĩwamenya kĩrĩa kĩrakũgia 8,000 tũrute kũna rĩu nginya twĩna ariaci kĩrabu 8,000 tũgũkũrutĩra kũna nginya twĩna thirĩ wa kĩrabu tũrahũthĩrire nginya nĩgetha gũkĩo tuongerere ngiri ĩno tũkĩmwĩra atĩrĩrĩ rĩu rĩ mbia tũtingĩhota gũcokia tondũ ona gĩcicio nĩ tũrekĩrĩte na kĩa 8,000 rĩu rĩ nĩ ũthi Mombatha weterere tũgũtũmĩre mbeca ciaku rĩu rĩ agĩtwĩra atĩrĩrĩ
haidhuru mimi mtanitumia nimekuachia namba nikifika nataka pesa yangu inifuate agithie tukirana yani ng'ombe tukwenda guikara Nairobi kidogo agithie athire ndoka tugwituma mbia gutiakiuga ni kare aruhire tondu nginya atwira atiriri thimu iyo ri arenda rucio akamihuthira uguo agikinya Mombatha ri mbeca ciake cimurumire riu ri ithuĩ agithie agituhurira tukimwira tutire turona mbeca Mombatha agitwira pesa yangu mtanipa asa ndari na uri niĩ ri muthenya ũyũ ngĩgũkĩra ri Discom ndararia kirĩte ki ngamuria niki tutithiwe akirĩte ũguo ngiona uma akiuma na kamurango twagĩikara na hau thutha wa kanyumba auma na kamurango ri agithia akiambĩrĩria kũrũra hau akionganagia tuindo no nĩ aroka ngamũgũrĩra cũrũ ndaciragia kinya nĩ mũhutu kana nĩ njohi ya ira no ndarario naki haiya thikũ yake arĩngiona atĩrĩrĩ haiya Discom nĩ arega gũkoma nyũmba agũrũkire no akirira mwenararia ranji akinya goka ngamũgũrĩra cũrũ agathiĩ kũngania marata aũkanirie marata wiki ng'ima ũcio nĩ ngakwĩra rĩrĩ nĩ ngakwĩra ũrĩa twarĩire ngiri 8 nĩ ciatũmire tume karaũ ngiri 8 cia Mombatha Discom ũgũrũki wa rĩrĩ gũkira ndaragia onakĩ appetite yarĩ na mũthuri ũcio arĩaga narĩaga nginya mahiga nona mahiga matumia aritũ mahiga marĩagwo nĩ atumia aritũ arĩa mau akarĩa okorwo nĩ cũrũ ararĩa cũrũ akora gĩkombe okorwo ndarenda gũkoma nyũmba araga hau nja icio ciuma ng'ano cia Simon Kamonde wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka haiya wakarĩndĩ ndingĩrĩa kĩndũ kĩene niĩ muthuri ucio ndwĩkĩire mũrigo tondũ nĩ ndehokeirwo nĩ andũ ao nginya mũtumia wake ndamwĩraga ahũraga thimũ akĩenda kwaria na mũthuriwe ngamwĩra Discom ndararia akanjĩra na mũhiki ngamwĩra haha no mũtumia wake anjĩraga ndĩrenda kwaria na Discom ngamwĩra haha no ndararia nĩkĩ araria nĩkĩ ararega kwaria nĩkĩ kameng'au ngamwĩra twĩ nake no ndara tondũ nĩkĩ arekire nĩ mũrwaru nĩ ararĩa no ararega kwaria nĩkĩ ucio nĩ ũmba nĩ mwathire karaũ ngamwĩra caka Discom gũkũ mũtumia kauga oke ngamwĩra ũtige gũka kũrĩa mũrũme akĩongania maratathi wamwĩtagia tĩkaga nĩ aronania ũka aca aikara atakĩgege na nĩ atuagĩra rũta aikaraga no kũrĩa aca ranji akinyokaga hau akanjĩka ũũ igĩrĩra cia cũrũ na nĩ arogereirio kũrĩa tũindo twa thimũ kũrĩa tũindo twa thimũ tũ spare rĩu nĩ kũhitha ndahithaga tũ mouthpiece nĩ atũrĩaga rĩa nginya icicio agatanuka agakora mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inooro ceceni hakuhĩ nawe Inooro rũcinĩ
Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa ithano. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Tũkwambĩrĩria kũrĩa mĩgũnda-inĩ na mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura kwa ihinda rĩa kiumia kĩgima rĩu thĩinĩ wa icigo nyingĩ cia bũrũri nĩ ĩtukanĩire arĩmi aingĩ makĩrigwo nĩ mahande kana meterere. Rũhonge rwa ũrathi wa rĩera ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa ĩrĩga kũrekererio yugĩte mbura ya kĩmera ĩrĩa ĩthiaga gatagatĩ ka mweri wa gatatũ na wa gatano ĩkaringa wega kiumia gĩa gatatũ kĩa mweri ũyũ gĩtũraingĩra wa gatatũ. Nĩ kumana na ũhoro ũyũ arĩmi arĩa maharĩrĩirie mĩgũnda yao rĩu marikĩte kuo makĩambĩrĩria kũhanda ona gũtuĩka marĩ na guoya mbura ndĩkae gũcererwo ihinda-inĩ rĩu. Nĩ matarĩirio ũrĩa thogora wa indo cia ũrĩmi iria nĩ hamwe na bataraitha na mbegũ cia kũhanda ũkoretwo ũkĩambatĩra matuka-inĩ ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ kũrĩa Nyandarua Peter Mwangi. Icera ritũ mĩena ĩtiganĩte kaunti-inĩ ya Nyandarua yonanĩtie atĩ arĩmi maitĩkĩte kũharĩria mĩgũnda yao nĩ ũndũ wa mbura ya mũringo, na kuona kũrĩ na icigo nyingĩ cia bũrũri ciamũkĩrĩte mbura ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura kwa ihinda rĩa thikũ nini hĩtũku, arĩmi marĩ na nganja kana mabatiĩ gũkorwo makĩhanda kana gweterera. Tũtiramenya kana nĩ gũthiĩ kahinda kanene, no kũringana na harĩa tũrĩ rĩu mwaka-inĩ rĩ nĩ tũrona yahota kwenderea tondũ tũkĩhandagĩra mweri wa March kana gatagatĩ-inĩ ka March hau ũguo. Tutiamenya biũ kana mbura ĩno nĩ ĩrĩa yuraga biũ kana nĩ ĩno ya maguna. Mbura ithuĩ kaingĩ tuthiaga na ũrĩa rĩngĩ wethamani aratwĩra kana mũndũ wa rĩera agetwĩra mbura nĩ kwenja rĩngĩ March kana rĩna, no rĩu teithio rĩu ta rĩu February rĩu teno ĩraurire rĩ harĩ gabura kauraga February kanini twĩtaga maguna ya ng'ombe kauraga kanini. Ithuĩ tutiramenya wega kana nĩko gaka kana nĩ kũringa ĩringĩte, no nĩ tũgĩbangĩte mbegũ nĩ tũgũrĩte bataraitha ciho. No ona gũkĩrĩ ũguo tũkorete arĩmi aingĩ makĩhanda waru nĩ amu nĩ cihotaga gwĩtiria mbura nene o makĩrũthagĩria mbura ya mũringo nĩguo mahande mbembe na mĩmera ĩngĩ ĩrĩa ĩbataraga mbura nene. Nĩ tũmĩetereire tondũ nĩ kwarĩte kuma o Januari ũguo nĩ tũkĩmĩetereire na tũkaharĩria mĩgũnda nĩ tũrĩmarĩmĩte na arĩa matarĩmĩte no marakĩrĩma. Waru itikona thĩna mũno ta mbembe, rĩu haha cikumĩrĩra na kabura gaka rĩ no cieterere rĩngĩ. Rĩu tũkĩrora rore tuona mbura nĩ ĩrenderea tũkĩhande nginya mbembe rĩu. Arĩmi arĩa twaranĩirie nao morĩtie thirikari kũmateithia na mbegũ na bataraitha cia raithi amu endia maya kuoya kanya gaka ka mbura ya ihinda kuongerera thogora wa mbegũ na bataraitha ici. Oho mendikithĩtie thirikari ya kaunti ĩno kũmatũmagĩra maabitha a ũrĩmi matũũra-inĩ nĩguo makamathomithia ũrĩa mabatiĩ gwĩka na gũtwarana na ũcenjia wa rĩera ũrĩa ũmatukanĩtie na makaga ũmenyo mũiganu wa gũtwarana na mahinda. Mbembe ĩyo ya kilo 2 rĩ kahinda kangĩ tũragũraga magana 3, rĩu ithiĩte yambatĩrĩte kũhĩndĩ tũragũraga 6, rita rĩ twagũrire na 650. Rĩu mbegũ ĩkĩrĩ ona goro, wakorwo nĩ ta bataraitha ĩyo ta wathiĩ matuka-inĩ ĩrĩ ona goro. Rĩu mũhuko wa kilo 50 rĩ matuka-inĩ ndũrakinya 6,000 na kĩndũ, no kwa bodi nĩ 2,500. Ngiriboti Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi. Nĩ ngatho Mwangi ũteti-inĩ nakuo nditimũrano nene ya kĩũteti nĩ ĩrĩgĩrĩirwo gũkũ mũciĩ wa Nairobi gatagatĩ ka ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro na mwaho wa thirikari. Kĩama kĩa ODM kĩrĩa kĩerekeire kũmba ngwatanĩro na kĩa UDA nĩkĩo gĩkoretwo gĩkĩiyũkia iturwa iria nyingĩ gũkũ mũciĩ mũnene kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ. Ĩndĩ gĩkuũ kĩa mwambĩrĩria wa ODM Raila Odinga nĩ gũthingithĩtie kĩama kĩu, rĩu Rigathĩ wa Gachagua wa mũng'ethanĩro akiuga nĩo marĩ thamakaga. Mwandĩki witũ Jathani Kamau nĩ araikia kabirũ ũteti wa Tharano gũkũ Nairobi ĩrĩa na rĩtwa rĩngĩ kũnanagio Kanairo. Kĩrĩrĩmbĩ kĩa ũteti gatagatĩ ka ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro na thirikari ya Broad Base nĩgĩtanyĩtwo gũthiĩ na mbere kwehereria thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi. Watu ya utawala muko tayari? Muko tayari? Dandora hoye! Kuma gĩthurano kĩa mwaka wa 2007 kĩama kĩa ODM nĩkĩo gĩkoretwo gĩgĩthamaka na njĩra nene gũkũ Nairobi harĩ arũmĩrĩri na atongoria athure. Na rĩrĩ kĩama kĩa ODM gĩtanyĩtwo gwĩkĩranĩra ngirimiti na kĩama kĩa UDA kĩa President William Ruto. Mũikarĩri gĩtĩ wa ODM Gladys Wanga akiuga nĩ maigĩte mĩtaratara ya kũnyitĩrĩra na kũhunjia ngumo makĩria ya kĩama kĩu. Chama cha ODM kiko imara na ndio inatawala hapa Nairobi, na hapa Nairobi MCA atakuwa ni ODM, MP, governor, senator, women rep. Nuge wa
kĩama kĩa ODM gũkũ Nairobi ũrĩ ũgwati-inĩ wa gũthinikanio nĩ ngwatanĩro ya ciama cia mũng'ethanĩro nĩcio DCP, Wiper na Jubilee. Ũyũ nĩ Gachagua. Hapa Kanairo, gavana, seneta, women rep, wabunge wote 17, wawakilishi wodi 85 watachaguliwa na vyama ya muungano wa upinzani. Tumesema hapa Kanairo, Kasongo na UDA sipate hata kiti moja ndani ya jiji Nairobi. Athathauria maundu megiĩ ũteti marauga kumana na gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ mũtongoria wa kĩama kĩu nĩwe Raila Odinga, hamwe na njatũkano iria cikĩgomeire, ngumo yake no nginya ĩgũthingitha na njĩra nene. ODM imekuwa na vitu vingi kwa ajili Raila alikuwa ametengeneza ule muungano coalition ambayo ilikuwa inaleta pamoja Wajaluo, Waluhya, Wakamba na Wakisii. So hiyo ndio ilikuwa inafanya ODM inapata vitu vingi Nairobi. Ikishikana na Wiper. Hata Nairobi jamii ya mlima haijawahi kupata gavana. Kama hapa Nairobi kiongozi ambaye atakuwa ameconvince watu kwamba atawafanyia kazi ndiye atakayeshinda. Marauga wona ciama cia mũng'ethanĩro cianyitana, ODM na UDA cikonio kanyoni wa ng'ethe gũkũ Nairobi. Hiyo timu ikiwa United Opposition pamoja na Linda Mwananchi na hao watu wengine wote wakija pamoja, hakuna mtu atawashinda hii Nairobi. Hao wakishikana, wale wanaopinzani washikane na kina Sifuna na pia Jubilee, wanaweza fagia karibu vitu vyote Nairobi. Ngerifa Tarainor FM kuma kaunti ya Nairobi, Njatagwo Jathan Kamau. Nĩ ngatho Jathani. Riboti yo ya mbere tũtirihĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 5 rũcinĩ. Rĩu tũgũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa iharo-inĩ na Moses Gigi. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi Notana, Inoro FM. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Gũkũ gwitũ itura rĩa Ndarugu thĩna wa thitima nĩ thĩna ũkoretwo mũnene mũno, na nĩ kũrĩ cienderio cia iria ta harĩa hena gĩtwe Kirimaris Dairy, hena Karato Dairy na ithe icio ciothe ciria na thitima. Mũikari wa Kiambu woragia nĩrĩ Inoro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Kiambu edition. Harĩa mathererera haticokaga gũkũra kĩndũ tondũ maĩ maya nĩ mekĩtwo test nĩ makoneka. Harĩa magerera irio iria ciho nĩ gũthira ithiraga. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 27 mweri ũyũ wa kerĩ, horo-inĩ ya gĩthomo hakuhĩ na wabici ya DCC Gatũndũ taũni. Mũikari wa Kiambu wĩyumĩrie nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra ciĩgiĩ ũrĩmi, ũgima wa mwĩrĩ, gĩthomo gatagatĩ ka mangĩ. Tarĩrĩria ũhoro wa bara ya Mũmbũ-inĩ. Nĩ twarĩki cukuru kuma twĩ natharĩ nginya form 4 ndĩrĩ yathondekwo. Ũkonyitanĩra na andĩki aitũ a mohoro Jeff Muga wa Waithĩra, Fidelis Wang'ang'a na Werũ wa Mwangi makĩaranĩria na atongoria thure, anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataaramu. Nĩ njohi ici hingwo na macibu nĩ maranyua. Rĩu mangĩgĩtũteithia atĩa angĩkorwo cibu nĩ aranyua, mwanake ta ũcio nĩ aranyua, nĩ ũngĩgĩtũteithia? Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ, horo-inĩ ya gĩthomo hakuhĩ na wabici ya DCC Gatũndũ taũni. Inoro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Safi. Hanyuke iharo-inĩ. Moses Gigi, faida tupu. Kocha wa kirabu kĩa Naivas FC Elvis Ayani nĩehĩtĩte atĩ no nginyagia akarihiria wona macemania na kirabu kĩa Luanda Villa FC thĩinĩ wa ligi ya National Super League gũkũ bũrũri-inĩ weekend yũkĩte. Luanda Villa magũthĩte Naivas FC na bao ĩmwe gwa kĩbũgũ thĩinĩ wa ikereka rĩa mbere rĩa ligi ĩno. No kocha Ayani arauga ena mwĩhoko na nĩeharĩrĩirie kũigana gũtigĩrĩra atĩ imwana ciake nĩ ciainuka na ũhotani wona macemania na Luanda Villa. First leg walitoa to play completely. Walikuwa na advantage huko, walitoa to play wakatufunga. Walikuwa na mainly waliutilize their chances na walitupatia pressure sana. Luanda Villa pia also ni a very good team, hata kulingana na venye wanapata hizo results kumaanisha ati hawako poa. So ni team tuta approach be careful sana. I think that hata kama wali lose 1-0 ni team inajiweza. So sisi tuta oho kocha ũyũ augĩte mena bata mũno na kũhotana ngucanio
kaunti-inĩ ĩno kuona kwa ihinda rĩrĩ marugamĩire namba 13 mena pointi 28 tu. Itabidi tu concentrate until to the last minute because every game size ni a different game ya NSL. Count game after game imeisha. You don't count game kama game imeanza. We respect them, tutawapatia full respect, but wachezaji wetu pia lazima tujitume. We need consistency kidogo. If we win 2 or 3 matches itatuweka mahali. Nayo thirikari ya kaunti ya Taita Taveta nĩ ihotorete gutigirira atĩ nĩ yakũria iheo cia mbeũ njĩthĩ arĩa mendaga kũnyita itemi thĩinĩ wa mahenya kaunti-inĩ ĩno. Kũringana na minister wa mathako kaunti-inĩ ĩno Shadrack Mutungi, nĩ atĩ nĩ maranyitanĩra na kĩama kĩa mahenya gũkũ bũrũri-inĩ AK na nĩgetha gutigirira mibango yothe nĩ yakinyanĩra harĩ gũtabania na gũkũria iheo cia ateng'eri. Mutungi oho nĩaugĩte nĩ egũkorwo akĩrũmĩrĩra waki wa kambĩ ya mahenya mwena wa Ngerenyi na ĩrĩa kwa ihinda rĩrĩ ĩkoretwo ĩkwamĩte. Tutasupport Athletics Kenya ndio tukue na wale ambao participate katika cross country wa participate na waende hata watuletee trophies at regional level mpaka national level hata even East Africa level. Pia tumeamua tuna support Talanta, tumeamua lazima tutawasupport. Mwaka huu tumewapa support kidogo. Shabiki Sport. Na tukinyetia shabiki wa umuthi turaranĩria na James Ndung'u ũrĩa nĩ shabiki wa kĩrabu kĩa Liverpool. Ni ndita shabiki wa Liverpool Moses Gigi no njuge nĩ twĩharĩrĩirie wega kũiyũkia ũhotani ligi-inĩ ya UEFA. Gũciria nĩ ũkoretwo ũkĩona ũrĩa tũkoretwo tũgĩteng'erio mũthako-inĩ ũyũ ũngĩ kana ligi-inĩ ĩno ya EPL. No njata itũ nĩ tũrĩkĩtie kũmĩbanga wega. Twĩna mĩbango yothe kana twĩna aspirations ciothe cia kũiyũkia ũhotani wa UEFA. Ũguo nĩ twĩharĩirie na njĩra ciothe na tũrehoka nĩ tũkũiyũkia ũhotani wa UEFA tuligire Arsenal na Chelsea mang'ang'anire EPL na kuu. Shabiki Sport. Hatari shabiki game haibambi. Asante. Uguo nĩguo kũhana iharo-inĩ niĩ njĩtagwo Moses Gigi, faida tupu. Mtumba wa mathako na Noro FM. Mokome wĩra-inĩ matũme thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Manire yari kwa kĩũria atĩrĩrĩ no cio tarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Serere rũgai andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkoma rĩu hokaga mũndũ mwendia gĩcira nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderio Ihithi gakenga. Tondũ weka monde wĩ mũirũ ithuĩ na kamonde othe kahana njahĩ. Mserere wakarede wa Daisy Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonatu Gikonyore. Wakarede araidara nginya mahoya. Muthenya nogakia Fava hanyambararie muno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume, ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Hebu niwaulize, ni nini huwa mnafanya ili msikule mboga? Sengine mimi nasemanga naumwa na tumbo. Nafichanga ndani ya mfuko. Mimi hukataa kufungua mdomo. Na je zile siku mnaingizwa box kukula? Tukikula sisi wote pamoja. Mimi maliza sahani yote. Na mimi tukipika na mama. Habari ndio hiyo mzazi. Wewe ndio kiungo muhimu cha kufanya mwanao kula mboga. Pata maelezo zaidi kwenye Facebook ya Food Fiti leo. Afya bora huanza na chakula bora. Muthenya nogakia Fava hanyambararie muno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume, ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno.
Riwe na mweke mwega wa kuonokia mbeca ciaku makiria wagura indo ciaku kuma kwa Jumia. Kiria urabatara no thimu ya kiriu, o download app ya Jumia thimu-ini yaku, ucagure kiria urabatara ta TV, speakers, indo cia nyumba, nguo na indo cia uthaka. Ucoke ucagure duka ya Jumia ira hakuhi nawe na urihire na njira ya M-Pesa warehero indo ciaku. Ukenerere njira njega na huthu tari marihi ya gucenjania indo iria wareherwo angikorwo ndugucienda kwa kahinda ga thiku 7. Eka shopping yaku umuthi uhonokie mbeca. Download Jumia app kana uhure 0711011011 wetie kiria urabatara. Jumia, for you the star. Tuko mtaa yako. Wakarede wa Davy na Simon Kamonde tugithiririka thiririka ni wira o tugithiririkaga matatu-ini no mthiriri, thoko-ini no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o haria hothe wathie no mwago wa thiririka. Wakarede wa Davy na Simon Kamonde tugithiririka. Nitondone ona wera Indani ya kinyire monya ndiria gothie na ngigutwara airport tomo Kenyatta ukingira ndege switi wakwa ngwiroreire munyandi ngihorwo ni kiangoro ngimenyete wendo cio waku ni ugoroki ngimenyete wendo cio waku ni maithori Matomiranie na mandweke wakanyuge sweetie Ohenetio tene wendo Wadina melie standatu ogetoma maina Wayangla ini madhuri mwega na mutana Okianjere tene wanyanera wera Saudi Arabia wera wago ikalie nyumba Nimokire nginya gwitu moshie subukia Menageta wadwati na shege wa mwangi Makende hera tigiti wakwa wandege makendwarae Mageti gane ndomboka Nimenyete wendo sio waku ni ogoroki Nimenyete wendo sio waku ni maithori Matomiranie na mandweke wakanyuge sweetie Ohenetio tene wendo Saudi Arabia Kimanda gaine ngetitika merigo yakwa Gikana gataine niengeterera ungere sweetie Ondware niengantie wera Ndonire sweetie wewo kana kehiki Kerekero kiahe na ngiotanya nyaiganto Kikirete bui tiro kimwana fuge dhakae Na kiandoraga manyira Nimenyete wendo sio waku ni ugoroki Nimenyete wendo sio waku ni maithori Matomiranie na mandweke wakanyuge sweetie Ohenetio tene wendo Nikinjaliria
kiana kiarafu kirakarete ikinjera tene watwekire mudhuriwe sweetie nage kiuga njoke Kenya ndaiwire ciega cia mwere cia thira hinya karinge kire na ngiokera nyendete mbao gicokio Kenya woina maite kwimenya ndukaneirwo ona wira ndiarutire yemenyete wendo cio waku nĩ ũgũrũki yemenyete wendo cio waku nĩ maithori watũmire niĩ na mandwĩke wakanyuge sweetie ũhenetie tene wendo Joyce wa mama ndahenirio kũhenio Pishori rice Nitawaro gai Aina wayang zain Eta go Sarafina Salim Reta go weda mogorokiro good morning Netwekira thini wikire karia kere ria githagia kumatha githagia guthukuma na haria hothe ori thank you ni kwenda gucagura Thutwaino FM session yaku kona oh yes Eza ithana muthikiririe kehanda wega na ndagika 23 hore mucio tuginotana Inoro FM muthe ni Wednesday by the way Wednesday ya tariki 25 mweri wa February mwaka ni wa 2026 timu ya Facebook Inoro FM YouTube Inoro FM X Inoro KE na kwa TikTok Inoro FM 22989 kuna kwene mwena wa SMS haria hothiore reketumenya kuhana atia reketumenya kurero kire kumatha kana ne kronia uko na power wacha mi pishori rice nitawaro gai aina wayang zain masania kuweka mawe ndio kuweka mawe ndio tukwe na power Ndakaitinganete korona kodo mundu thoko ine akiendia kana agithogora na withaina wa Inoro good morning shege wambishi na cia ndereba itiganete mundu thiaga na taxi mundu thiaga na Uber ciake mundu na ndithi mundu na tuktuk na matatu igithaa giki ni gitu oh yes hena timu ingine ne mono itagwo timu silent listener mundu dararia dareka atia no moko mewira-ine agakoro ethini wa Inoro haikoro rimwe wao githika wa mathante kwendete nacio ni makoro maringi by the way oh yes wena bekinyete kure kwa 22989 asante sana matongoretio ni Sun City wa Matara mitamboni tena sana halo Inoro geithiria mashabiki othe na Pastor Ben na familia yake wa kanitha wa KAG Jacaranda Nyakariaga kana ni Pastor Ben by the way mekondo gwetagwo Jororoka na ni mageithio ni muthoni kuma Jororoko baza na mundu ngiretwo au Jororoko ri ni gwanza mido ai by the way ni kwa Jororoko ni gwanza mido na ni wageithio ni wa Maina ni ndageithika sana Philip Wajogo mwena wa Mausambite ni akugeithia ndageithika sana John muthaga wake Matheri John G wa Fagaria Recho Jenga asante sana ona mundu wetwo Baba Jao aranjira kugeithia sana ona mundu ngi wetwo Olivia Kefas thank you Sele Queen wa Bagon Joseph Gathu kuma kure Gatito Nyeri na mundu wetwo Dennis Jero asante na mundu ngi wetwo Hotho wa 4 ona murato ngi wetwo Joki Murege Esther Thathi Rasta Girl Elija Githua Munyuge na mundu ngi gwetwo riri Honorable Sarafina Kenyaji wa kure Darugo woda na jirona kia mitambo-ini muno sana thank you ona Mwangi kuma Westview Kanyoni asante sana Ashake Kavide kuma kundu gwetagwo Koibe thengio muno akondani ya Muzirire John Wairia kuma Kamo Kafi Goda aragwa Kamo Kafi ko no Inoro asante sana ona Banema arajira kugeithia sana Banema Raj hi darling arauga kugeithia sana igwe ndamugeithia ngenete igwe hi darling igwe hi Banema
Ngeithiwa ya norite. Chairman ya metambo-ini. Chairman Mucina. Of course, yes. Na Chairman Mucina nake ageithike muno. Heka undu ranjiraga ira wa Karindi. Tuna mugeni. Ni no ndagika igiri njira nga ndagika igiri ndingetera kahituke ndaire ngihoya. Karindi ndaire ngihoya. Ate watindikitwo ni wendo nginya atia. Mama. Let me tell you, hena maundu twikaga nyundu wa wendo. Mani ugekora. Uthuthuire wendo ucio. Wa urimira. He mwanake ndendete. Tautaga wira nake. Ni ngoro-ini yakwa ri. Na meciria-ini makwa ri. Nie ndonaga ndirona mundu muthaka uguo. Tuthiete wega. Nona mundu ugathira hinya. Mani ndacucikaga ici. Karindi ngoro yaku njowe. Ndacucikaga. Ngai. Kitha icio milioneke. Gwiciria ni wendo ucio. Guthithia atia wathia atia. Ni uri wona uikarite guo kahoera mundu. Utuko. Wamuoyagira atia. Akimanga irathima macaria etagwo macaria. Wonaga atia future yanyu. Future wonaga future hana atia. Muoyagira nyende ria ndimwendete. No thina wa macaria ri. Ndanyonagia ngoro yake ndiri hari nie. No atikaga advantage ni kumenya ni ndimwendete. Eniwe ni ndokiraga rucini ngithie wira. Macaria ngamenya ni bachelor. Ndirugite. Anyita. Na tondu nani wakwa ndiraruga ri, tondu ani ngiri bachelor ri. Ndahitukagira mukawa-ini rwaka. Okay? Ndambire ngithie super. Ngigura thamos. Wamwena ta murwaru. Rosine before week. Ule ndikiguthekerera wa Karindi. Ule ngiuma muciĩ tondu makindu thaa 3. Ngahitukira mukawa-ini. Ngagura chapo 4. Ciakwa 2. Na macaria kiari okirei. Ciake 2. Na kiari okirei. Eso ndari na thamosi. Agweta thamosi. Asai. Bona tondu ndasa yo kinya we muhio. Ngagura cai thamosi ngiraga cai ikotoci 3. Igire ni cia macaria. Ndino muthuri. Ukamutwarira. Mandathiaga ndakinya. Ngamba kumucaria. Kamera macaria kam. Ndi wira-ini. Eni. Ngathii ngamwikirira cai. Na chapo ici 2. As a good wife. Macaria wakwa ndakagwe. Na tagakorwo na itumi cia kuma nja wa kĩhiko. Ngai. Gũkĩmũhingĩrĩria kũirigĩra wendo. Kona ũmũthĩ nĩ ndamũtwarĩra chapo na rũciũ. Kona ndakamenyere chapo mũno ngacenjia. Food fit. No mama caria. Nikio ratũrugĩra food fit ũguo na spices. Tondu nĩ njũĩ Ngai nĩ arĩhanagĩria. Tondu nĩ atĩa gwathire finally. Cialipata. Mũtitũire. Kona nĩ mũtumia ahĩrire ihu. Oko wĩra-inĩ. Mũrata waku. Eni, ekaga atĩrĩrĩ. Agĩũka kũrĩa chapo rĩ. Agoka na kairĩtu moka kũngeithia nako. Kaigua njĩra unaenda na kuna chapo hapa siku je tukule. Watugagira macaria na muka. Wano wahetirie no warugeira wira. Wahetirie no warugeira kinya wira. Ndukana complain. Ate moka makangeithia. Salimia nani? Salimia Ruth. Sasa acha niende. Kaigua masalia mwira. Au naenda na kuna chapo basi tumeletewa na mam. Kuja ukule by the way ni mingi sabuni 4. Wale no wale mambo hao. Wasi anaisio.
rimwe na rimwe ngona mathaa ma kunyua cai ni mathirire ngona handu hathie na chapu ri kagura ranji magathie handu rwakahendagio ngurwe ndaga inyo cia twareko tonu wa murugeire mapenzi ugicoka riu ate gathie kagura ngurwe kagura ateka we na kamera majohere wega oima tanu mazaria meguka na murata we makadia sana ukaga how was the feeling wacoka wona ni ahira na ihu o kuri murata waku akirikia ngwiciria ngoragwo na ngoro ihana ni macaria tamwaririe mitambo-ini mama caria nyamu ino enda kumita ino ikugaga wathi pasha mwe ciugo igiri na ndagika imwe aria na macaria na madam ucio muhiki ucio ni acokire akimutiga ayai wabi yes kidore athi asiragia no ngihitanya arugagira we ugithie we weciragia wathi kwi muthuri nake arakwena ta mathaini ru agudi ararora niure wende ndikapo kumahangira i amadendete mwana no arugagira wira ndobati go complain wona kana na umite guko kwa inoro agiuka ku iya kadiri gituko mumenya Omothe ni muthenya uriku tondu hano handire kawa nigetha aca ndakoretwo arabu nderingithagia no amenya agakuringithia tondu ya andu araumagara geciria ati anake arugamite until marriage no we kondarati atuga ati uyu mama tikuhuthire renda ena future nani ube ne gukaroka hari we muti eziragia ne kondia ne kuigwa igwa na ngiuka gukurehera ki Aira gade buyo na huyo mama ananipenda. Huyo mama ananipenda. No komera nagatiriri. Mame oni ni nyenda ni ndimienda. Menya no kenya no wasamba ni mama cia haria. Tukamirire mama ya haria. Madaikira nginya super agagura gukutukaria na macaria. No arutire wira. Utire wira utari mari. Arutire wira Ngai. Ngai ndagicokira gigwe. Ona kedi Ngai ndagicokira gigwe kimundu kiega wendire. Eli Dora. Ngora wakarinde thaicie ko hana ihiga no na kihandiko kiria taiguaga ona ki ihiga ria buru no kiria kire to mabeigue ona ngo no ni mundu cio wanyumirie ngoro niki kasi arito ni undu waku kawe wacio niguo ni ndeiraga iyo yetagwo jani mani damu tuiga tafari mundu agithiga tafari ri kinya ndikaraga handu iguru ndimonaga agithie kuria thi kaigua wega kinya gutambea gwake atona ikoroka ni wale ya kena wali wedo wali uri sio ni uri muri sio no ake atekinya mbona gagithio gakenya ndio twetaga uri mu kana mariria wale mu kana bakari hogaina ko kamariria ma wendo ndore wekora hando gecotheria mundu guo kamona ni ndi ndakoro hau so ne possible ni very possible ikaga na kule upstairs kwaja ni ule dash uthagereria ri ni mutumia ari mukuru maita meri makwa ucio kwaja ndamwendete muno witurure na ucio ndamukuagira nginya agithi gutaha mai ni ndathi ya kumakua tondu twagithambagira twikaraga mukuru kwa Rubeni riu karai gago tondu ni mai bafu mwithambagira nja kamwenda kano gikoya mai macio kamutwarira bafu hakuhi ingire ku muthambie are twice your age are twice my age ni wamurire uria waiguaga riu ni ndakirutaga wira uria endaga na agagikena na riu na protection riu ni akenaga riu ndamwitaga bebu ngamwita sweetie rimwe ni ndokire gucario ni mami
tondu ni gwatuikire njigitwo ni mutumia mukuru riu mami riria okire ri yakirehirwo ni masista makwa makuite mawe na mabrother moka gukomboa mwana wao riu riria ndari ni mami ni aingira ngimenya giki ni kia umana ndiuria mami atiri ni kimuragia mutumia wakwa mami ndoni yererekera kahora akigwatheta aigwireire Kenyatta Ngai aigwate mutumia waku uria ni arika ni mukuru onake no amwe gitio muno mamwanyi no mutumia ucio gitio mukereria gite ngari-ini atirire mwikaraga nake tika nake mukuru kwa Ruben ulikuwa umemove in wewe yes alikuwa ameniweka ni kuigwa ndaigitwo majukumu ma muthuri warutaga mothe mamuthuri mothe na mamutumia ndondo no hikire ri guthambia indo kumuhurira nguo mamuthuri na mamutumia ariko mundu ni arega na ndagika muthia riria ndarikire tondu ngwiciria thirikari rimwe athire akirugama handu kang'ang'a-ini tondu ni ndathi ni muthedai he kiundu kiu dikijigia kurekia mundu itoguri wa kambia kwiria rais ukaja kwiria rais riu ngiona he kahiki data imaga na ukari kamedi ka neighbor itu riu ngithie ngira nyumba kari kari akuriu kari kari kanina nini riu ndathi ndaingira ri ndiuni kwa mutumia ucio ari na sensa already ndaingira ri yoyo murango-ini igurai muthuri wakwa ndagira muthuri wakwa kaigi gakijitwo gakiamba gakimunyamunyo gakiringithio thi gicoka nginyitirwo haha kinya we ukoinokia nyumba cionagia niki njagite na nä imagine mukuru siramu-inä rä kadrama kanini wakururirie sati andå mokaga ta arĩa marĩ kwa buratha maikũraga ũguo agakĩrũgama kĩng'ang'a-inĩ nĩkĩ taka gacia ya mwanaume mũndũ akũigua na mũtirĩ kĩ no gũtinda kĩndũ hihĩte ngahiha kĩndũ gĩtangĩngũrũ nekwaria ũru kũrũmana gĩcokanjire nyũmba tegere njoke ngaingĩra nyũmba na ngehingĩra bedroom ndamenya haha njĩra ya gwĩtetera nĩ kũingĩra majukumu-inĩ immediate pore yaku nĩ majukumu andũ aya nĩ waigua he riboti ĩrauma harĩa mũihe ndũkĩrĩo nginya nĩ ngũrwe Tukamake mwari wa ithe itu macaria ri aiguire uguo ni ateirwo niĩ ndekereirwo nguo ti rĩu we gwaciarirwo tukutura ndaingĩrĩte natuo rĩ ithe ndateire nĩ gũtũiga tũigire rĩu tũtũ tũngĩ nĩ ũgũrĩte agũrĩire gathuti karĩho ka jeans cietagwo Savco no ciona icio hingue majini macio na masafari buti rĩu icio nĩ agũrĩire rĩu nguo icio nderirwo itaigai harĩa kĩrĩa agũrĩte ndarutire nginya ndawea kĩrĩa agũrĩte ngĩgathi akĩingĩra rungu akĩnjomorera karatathi ndiaumĩte ndĩkonete ciakuitia teto atukuo tũrandaingĩrire natuo nĩamenyaga no iroko ikĩaga na ngĩkinya nja mũrango-inĩ ũguo rĩ twacenjanirie na mũndũ ũngĩ twacenjanirie ũguo agĩũka na akĩnjĩra nja maũnja akĩnjĩria atĩ mwanaume sijipe shughuli alafu twaria ici ule waingĩrire rĩ ndarĩ mũici wa tũhiũ na pickpocket mũici magũtũma magũthi kũiya tũnyamũ tũnini ũrĩa waingĩrire mũici wa bunduki nĩ ũramĩona haha ũguo araria na base mwanaume sijipe shughuli no kinya wĩ shughuli ũyũ arĩ na attraction ya ici nĩ mwendia wa Chang'aa na andũ acio maigaga ici nanyita maigaga ici tondu ici maiya-rĩ mokaga kũmatigĩra mbeca rĩu arĩũkaga kuoya mbeca kuma kwĩ mama twathi twaiya tondũ nĩtũhotaga kũiya kwĩ industry ĩrĩa mbeca nyingĩ biũ-rĩ rĩu wathi wendia kĩrĩa waiya-rĩ ũgatwarĩra mama
no kuigana account uno ore kurutagira agakurutira 10,000 5,000 3,000 ukimuhe milioni ri ukumuta 10,000 20 wakiria 20 umutaririe uratwara ku na ciathi gwika ata no nginya muthie nake uci kwamba ta cia kinya 200,000 ukaigwa mbeca ni ciathira kana gagwetera borithi ukanyitwo ai so hindi wale kamuici kanini ndari kamuici no ndagicokire ngigraduate ngiambabatira niho twacamanire riu na rasta wahikuka no ende wateo tidahikuka dateo ndaikionja ndaikirio tukua twakwa mabagine kubahikuka kubahikuka natigire gutuika peti ngigira riu meja ngigira mawe kemeja dikahikani ngigojaria pawa ngetha thie costi ndirete pawa kenda mondoro wa ingetwenda ke studio muthikiriria gikoyo unduire witu reke tucokie rwe mukaro amukira ngeithi tabarira ni unduire witu nijitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbari ya Mbu gikoyo oi leo tondu we wa maina na ndi wa maina ri twe wakine nawe tutire ba to bona le maina no ale kole maina maduti na magotho lu maina magotho ni mo mene ogotho na ne ugaga ninge maina ri ya nguru timo macio nimo macio mari ngotho endi la maina nimo maciarete irungu maina no mo irungu na irungu ni kurunga maina mari na maundu maingi ati maina nimo mene thamaki tondu na karia maikaragira mundu meri wango ambakire na gicorokari arutirwo hau ni maina ni maina mamuririe acha gutire mundu mukonge thaitha kiaro njaga na tibara marutire ni kuhendia kothe makimahira mahu othe ni abenda mahuri no guthaka muno ari othe mari na magutire na thigari cia mundu mukonjo gwitwo Wanguri gutire mangotire kuhura arume aja tondu ni mari naki mari namo mari igutu riu mundu gwitwo Wangirwo nduthaithe kiaro ndi mundu wi muthamaki witu to gwitwo wagithaithe ni tondu uria wikuira kibati nduine tuone agikiciaura nyokweno njarari ino ya makeri na ndu makeri ari murume niguo nikuigua rugano riu bakira kiruta nguo mbere ya thandu uthamaki wa kana wathira makiruta methe makimahura makihuraka no makioragwo magitaga murume wao witagwo riu ni murume wake ali ujiraga ti ni murume wau ndakire mundu mutumia wa mundu umwe wao riu ri amwitara mahuritwo kuhurwo riu gikuyu gitu thamaki maina nio moira thamaki hau na maina no mareirwo gikuyu-ini to gutiari ni unjiraga uguo na maina tondu ukumona no marehe githomo gikuyu-ini atia na maina umethe matire itheru no maikata muthungu no ene mau na maina no mamarokira marera riu ninge ithe wa Gideoni bururi uyu ti wa nyukwa nginya mundu atore bururi uyu kugia na democracy niguo na democracy ni kuga tugie na ciamba njingi tuthie githurano mundu gwitwo Batibari na mundu gwitwo Rubia ri aria mbege kuire tukioi ri akomethao na ngombe ciao ri ciroingira gikuyu kiria gikuo akiriguo nigetha gitetere indo na bururi wao tondu tutiuga ati ikometha acha ungikometha ni gukomereria cio cieragwo ikome na ciarahukire aria bari kuo nigetha iregiri tikanauge gikuyu-ini nduri iria ci bururi ungithie Mujaruo ni gukora iregiri yao ungithie gwa Kalenjin ni gukora iregiri yao ona ungithie kwa Maathai na kwa andu megwitwo Mijikenda ona ikamba-ini iregiri andu aonaga ateti andu matari guoya na maraigama na kihoto na iregi ti ati ni mundu oguo ni maundu ekiritwo ni Ngai na ngomi ciao akega ni twarega na gutithiaga ona kwagiriirio niguo tondu angiakwaria uguo no akigurukire kana akiigue akiana mugurukia agituike ta kirimo kigege tondu niarega kurangirwo thamaki wake na gukunurwo
aretekira thamaki wake ni uriku kana we agikunuria aragia mana kihoto riu agwa bakeri thamaki wake wathirire atia uguo na kuma ndio utacokio ni irimbo kana bato ecira gutie ndio gacoka ringi na gukigia migiro batikanaikare aro memigongo batikana cira mbere ya athuri ona batikana thimure na batikana tau Kenya baru bakiondaga niguo ondeho ucio ni muthuri Tirongo Makungu wangu gene wetio nake gukwa Inoro FM nijitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbari ya Mbu na nindi kamwica muno kiro wataira kiro therema ucio niguo unduire witu ithana muthikiriria ina ndeka 46 kana thita etigetie ndagika 14 peke yake ari mucio tuginotana Inoro FM 22989 ucio nimena wa SMS muthini Wednesday turiaga mastudio ugo turari ha kidogo no muthe thiini wa studio tuna mutungatiri Ndura wa Waruige yes na Ndura wa Waruige gitumi giake kinene gia guka studio ni gukwira ate ira riaku tirio rucio rwaku bas na litikane determine kile gatue very good very important twekaga uguo ri reke twira muthikiriria uhoro wa food fit yes niguo githaine gia thita tumurugire twikuruga muthikiriria tugethie gwa food fit turakurate food fit wira wao munene ni gutigira kira uraigira metha-ini niguo rie kena nutritional value ire yagireire kiria uraigira metha-ini kena cama o ate aria marakiria ni maraiganira na magakenerera rero aruge irio ciaku ndukaruge o ruge muthikiriria rugo kenerere na aria mekuria makenerere anytime you eating your food cooking your food biriganya ikiri undu wa mbere menya nyeni to thukuma ni kuri spinach ni kuri terere ni kuri mathoroko ni kuri managu icio ciothe ni nyeni cia kimerera nyeni cia cama muno ingirugo wega kiria uraruga ke nyeni reke ciana ciaku ikiria ikenerere uguo ni kuga ndukaruge nyeni o ruge nyeni undu wa mbere ikira hoho ikira dania ikira maguta wega tunyanya matia wega ira tunyeni tu akafiga karange wega icio ciothe nicio food fit matigagira ni weka niguo anytime uraria irio ciaku ugakenerera na ikaguna mwiri waku food fit kwa meza twaweza oyo Ndura wito yes karibu Ndungata mimi huyo na ntwathomoka undu ni mwathomoka undu ndukamake thina waku ri tiguo thina wakwa thank you kirero giaku tikio kirero giaku very good kuri uriraga ni undu wakwa ga ngima na ni kuri urarira ni undu wakwa ga nyama ena ngima no ni arenda nyama na ni kuri mundu uigite fridge gwake irio cingigura ngari irio twarithagia Nwanyita na ngui ciake ri ciriaga irio equivalent na mbeca iria wekeraga maguta mweri mugima no Nairobi hospital andikirwo kimakenyo na kabici cia gucamukio na nie de hage kati ageira na wewe haha ukiira ukiona totari wa bata o mundu ni ari bata wake no mundu ni ari gitumi giake gutire mundu wokire guku thi atari gitumi giake nikyo njiraga andu tie gutinda kihura mundu tie gutinda gicambia mundu tondu ndu ikire giatumire oke guku thina rutu akendia ngukuri ungiamukorire akendia nguku ndungiacirie ni agatuika president very true nwanyita Uhuru ungiamukorire na pick up kihoge Peugeot 504 agitwara matunda haria airport nigetha thia mathi makendio Ruraya ndungiacirie ni mwana wa muthamaki na ndungiacirie ni agatuika we uri ugatuika ndiwe nawe uria Ngai akubangeire areka channel gaku akubangeire tuokire guku tori ongi na vituko ciaku ri reke cituike ni ciaku na ciakwa ni ciakwa tondu vituko ciaku ni cigutwaraga kuri urathi gacagi ga kwanyu reka Ngai aguthondekeire vituko ciaku tari we ingi ukanjikarire hau ikarire gutire kindu inginyita uguo mureka tau ni ngomboeka na uguo mwikaga haha ngona nyinyo rimwe nyinyiraga tari wana mwinaguo ni ngomboeka no anyita na ningi gutwara office gwakwa uthi hau uri gwatiriri niki ndireka guku hau ndonaga uru iyo ne wakuja kuria atiriri ithuĩ wana nĩguo tũtũragia wana nĩguo mũrĩagĩra anyita uri hago ni wana taru comedian ri ndirikana wakorere nyengece haria Kenicom ena nda yake na inyamu na guku inene biũ wĩraga andũ atiriri
Ndatoa ukona andũ thĩ makuhĩrĩria makĩona rĩu maikie mbeca hau thĩ nĩgetha arute thuruarĩ maikia mbeca cigana kama ng'ombe nyinyi nduga metaka kuona nyinyi ndogo kwendeni na nĩ athũkũma na matingĩmũhanda tondũ nĩ ameta nũgũ na amatunya mbeca na maruma na maheni no nĩ comedy matingĩmũhũra na ameta thiĩ nũgũ ici na akoya kĩmondo gĩake akaumĩra na mbeca ucio niguo mugunda wake na hau nĩho favor yake ri nikio mwamũtwarĩra no nyita na nikio mwakena nĩ kũrumwo na nĩ mũndũ ũngĩgwĩta tondũ Kibaki nĩ atĩtagate mafia kuku tera mũndũ twakũrume mafia kuku gũtirĩ bũrũri othe nĩ kũgũrũka no Kibaki nĩ rũhĩtwa hũraga atwaka mafia kuku tugakena I have only one dear wife Lucy na bũrũri ũgakena ũkona andũ thĩ nĩ makena kabara gaku tiko gatihiana ka mũndũ ũrĩa ũngĩ na gũtirĩ mũndũ wĩ kabara kahianaine na ka ũrĩa ũngĩ o mũndũ gabara gake nĩ unique na karĩa gatwaraga mũndũ o gĩcagi-inĩ kwao kũrĩa athĩrĩirwo nĩ Ngai thitũkũ ciakwa nĩ ciakwa niĩ gacĩra gakwa karĩa gothe ndagereire kuma gĩtuĩka cũkũra ngiuma cũkũra gĩtuĩka mũici wa pickpocket ciara ici ciakwa nĩ golden figure no ũhote gũgũco nĩ ndahotaga gũcomora noti ya ngiri gatagatĩ-inĩ ka noti cia magana ndĩrenda magana ũguo kacomora ũthiĩte ũguo nake nĩguo ũthiĩte ũguo na barabara harĩa ũtc-rĩ nĩndacomoraga kĩndũ gĩaku na ndũkũigua na tũgũtwarana nawe na ndũkũmenya kau nĩko karĩ kabara gakwa gakĩnduta hau gakĩndwara nĩkandutĩte ũcũkũra gakĩndwara hau hakũiya gakĩnduta hakũiya gakĩndwara professional thieving ya tua gejeru kugira tũbeca twegega na gũkũ industry tuo hĩndĩ ngiuma hau ngĩrĩkia ngĩcemania na rasta na mũndũ gwĩtwo na wanũgũ tũkĩnyitana nao rĩu tũkĩnja kũgĩra mbeca njega bengi icio mbeca horeru mũrigo mwega kau no gacira kau nĩ gacira gakwa ĩngĩgeria niĩ harĩ watonyaga ngurubu tondũ nĩ arona twĩ na mbeca mũthenya ũcio akaringwo rithathi agakua ũngĩgeria kũgera gacira kene kana kũingĩrĩra gacira kene nĩ kũmaanisha ndũrĩ wĩra gũkũ thĩ ũnona ndũrĩa mokagĩrĩra mũndũ makamũcambia makamugĩrĩria nĩ tondũ matirĩ wĩra maheirwo mokire gũkũ by mistake nĩkĩo monaga andũ arĩa angĩ tondũ gwe haha ũrĩ ũrona mũndũ ũngĩ ithe ndũnjĩtire ndoka ĩti nĩ ũrona ndeto iria mwatinde mũkĩaria haha nĩ cia tabarĩra ĩno ndũrĩ ũraigua na haha nja kana hena accident ndũrĩ kana kwĩna maandamano tondũ wĩ busy wĩra-inĩ waku rĩu ũrĩa wonaga maandamano ũrĩa wonaga accident rĩ akoragwo atarĩ wĩra-inĩ na kũrĩa andũ rĩu mokire gũkũ thĩ by mistake nĩo monaga mahĩtia ma andũ nĩo monaga andũ mũndũ nĩ arekire ndĩ nduka-inĩ yakwa ndeka ũrĩa ndĩrenda ndarũgama na ũrĩa ndĩrenda mũsimamo wakwa nĩ ũrĩa ndĩrenda waka kũnyingĩrĩra wĩ kanitha-inĩ waku na ndĩ gwakwa nduka-inĩ yakwa ndĩrendia bangi na ndirorio nĩ thirikari ndĩrendia thigara na ndirorio nĩ thirikari ndĩrendia cang'aa na ndirorio nĩ thirikari woka kũingĩrĩra wĩra wakwa nĩkĩ na arĩa moranagia matiranjũria gĩcagi gwaku kana kawĩra-inĩ gaku rĩ nĩ gaku we niwe wĩna ki we niwe wĩna ki wĩna ki ta rĩu nyonaga andũ angĩ makiuga atĩrĩ ahunjia nĩ marahenia kĩ ahunjia nĩ marahenia andũ me wĩra tondũ makĩrĩ kĩ me wĩra onao acio ngiri wĩra-inĩ wakwa ndũthiĩ ũhingũre kanitha yaku nawe ũheni wethe irimũ cia kũhenia tondũ niĩ nĩ ndakĩonire ciakwa rĩ ciaku nawe ũhenia nyita ngikĩndĩ wĩra nyũmba ĩyo rĩ ndĩrahũthĩra speaker ndĩrahũthĩra thitima nĩ mbeca no nginya ngwĩtie mbeca tũrĩhe thitima tũrĩhe maĩ ona niĩ njĩkĩre gakuo kega nĩguo yes tondũ nĩ ndĩrakwĩhe iciugo tondũ ndũkaga toro ugakora ngomete gakwĩra tonyaha mũrengeti-inĩ aca ũkaga ũgaikara thĩ ngakũhe ciugo toguo tũraria ũrĩhagwo nĩ macaria nĩ ũndũ wa kwaria nwanyita ũngĩheo wĩra ũngĩ wa makanika haha ũguo macaria ndangĩkũrĩha na ndangĩkwenda njoke njuge andũ me wĩra na nĩ ma me wĩra Jesu agĩũka gũkũ thĩ rĩ tondũ okĩte kĩ okĩte wĩra na akiuga niĩ nditũmĩtwo kũrĩ andũ arĩa ega ndũmĩtwo kũrĩ andũ arĩa oru athire kũrĩ andũ arĩa oru nĩkĩ tondũ arĩa oru rĩ makoragwo marĩ busy nĩ gũcambio macambagio
Ungikaigwa mundu akiuga ye moru arauga ye moru tondu hari kaundu ureka gataramukenia no ingeigwa o anytime ni makofi ni tondu ni agutuire kirimo giake muturaga nake nikio arona wega waku tondu ni agwitagia ndumira mbeca cia gacoti cia gatoti kamwe ndumira kina yani ni akunyuaga ni agutuire kirimo giake nikio huragirwo makofi no ungeigwa ndurahurirwo makofi ni gucambio uracambio we kaundu ureka matarahota guka understand na we wira-ini waku. Thank you. Yes. Nice one. Ndukana make waigwe no ajya gucambio ukamenya you are in the right course. Ngoma ndacambagia mundu utari wake. Acha. Ngoma ndacambagia mundu utari wake. Ayai. Wanyita. Ndangigucambia okorwo wi wake. Acambagia mundu utari wake. Ukwenja kurumwo ni andu. Ngoma gukuingirira tondu ni uregete maundu make na ndarako understand tondu system ya guku thiri ikoragwo ithiini wa ibuku ria Jeremia imwe muhari wa 4 ati ona utana ciarwo ni ndakuwi gikwika atia ngiguthura gikweheria gatagati-ini ka andu gikweheria I consecrated gikweheria gigo set apart gikuiga handu uguo ndukoragwo wi mundu wa kawaida tondu wi muthuranire ukeherio ugacoka ugakuniko na iguta gicoka ngiguitiriria maguta uguo naturally mundu ucio ni eherio gatagati-ini ka andu maundu make ti ma kawaida acha maundu make ni maundu tofauti nikio wonaga riu andu makiona cia kwaria tondu ni mararigu andu matiaragia kindu moe maragiriria kindu matoi tondu marenda gukimenya kindu moe ri tariu ngiuga atiriri for example jigiriro ni hiranite ihu nwanyita ingithi kurirega ri ituka breaking news no ingitikira njuge ni riakwa ndeto yaku tondu ni mamenya gutiaragirio kindu kimenyeke kiwikaine kwaragiririo kindu mysterious tondu niguo makorwo makiure imundu ukariu kindu giki kari ki uyu ni torogi uyu ni ki uyu ni devil worshiper uyu ni kina uyu ewira tondu they don't understand doctrine yake. Wow. Na ndwagirwo ni ku understand na ndukanetikire andu makumenye seriously tondu marakumenya magutwareku arakumenya eki atia nawe jikare ndekeriga uguo wombirwo tondu nduombirwo na mundu uri onge umbitwo na muhianire wa Ngai. Genesis 1:26 rauga reke tumbe mundu hiana ta ithuĩ wanyita atau ta ithuĩ menau riu nĩ Ngai menau jokeria ina baba na roho na mwana reke tumbe mundu uhiana ta ithuĩ ena character yitu muhianire witu na mitugo yitu uguo ndorere yathondekire giguthondeka ri ina character ya Ngai mitugo ya Ngai na thura ya Ngai uyu ningi kuona ndirona Ngai Nanyita na tutidiscussaka Ngai acha tondu Ngai ni kiriga tondu Ngai ni kiriga etagwo omnipresent omniscient anga omniscient anga omni what aitagwo maritwa macio mothe ni kiriga uguo tura uri kiriga ndukanende ku justify kaundu ona kamwe nikio ngwiraga I never regret gukorwo mungike tondu niyo yari ngathi yakwa kumenyana nawe umuthi tondu kondi ari wa mungike ndungejetaga ujetaga tondu kikamuda kanyaigwa ujetaga ndungejetaga kondi ari wa mungike andigekui ona ndungejui nobody will be talking about ujetaga tondu hari kindu endaga kumenya kia mungike don't regret you cannot regret your past. It was a bridge towards where you are now. Iyo niyo yari ngathi na gutire undu umaga Ngai na thutha na gutire kindu gigukuthi Ngai atoi nwanyita ati kwirwo ati we wari wa mungike we wari muhoi wa ngaki wekaga maundu moru ma ngoma ucio ri arathire gibuku-ini ya Ayubu arathire kwi Ngai kumuhoya rutha mararagiriria kina Ngai arathire kwi Ngai aramera Ngai ati murio kimundu giki ri ikumaga thutha ni undu wa indo iria ukihete ni mararaniria makigia na chance ya kwaraniria ri na we guku uretutukania guku thi ukirwa ri ni turi uraigwa atiriri ati nie ndi wa 1 term nie ndi wa 2 term na andu aya ni marahuranira utuku
Zimo. Uhuru na Ruto mekuri Addis Ababa ri. Matirari mukawa umwe. Wega. Alafu. Wega. Alafu. Na ithuĩ nĩ kũrũa. Na inyuĩ gũkũ nĩ kũragana. Atĩ tondũ nĩ mwahĩtania na Atĩ tondũ nĩ wauga two term na day one term. Atĩ rĩu nĩ twamenana tũrũe. Andũ me mũgũnda-inĩ kwao, me kambuni-inĩ yao, me wĩra-inĩ wao, me system-inĩ yao. You are mad person. Na icio niĩ ndĩrarigwo ngũrĩa kĩcapa. Wĩ mũgũrũki. Nĩ thathi. Wĩ mũgũrũki. Thĩinĩ wa studio twĩna ndũra mabaru ingĩ. Na ũguo nĩguo tũgũcoka nake. Twarĩkia kwamũkĩra mohoro ma thaa thita mũhĩa wa Maine haha. Good afternoon. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Tũrĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ugi. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mũrũkairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare Inoro FM. Inoro mĩaraho. Mĩaraho mĩega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa thita. Maya nĩ mohoro na njĩra nguhĩ. Maabitha a rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa thibitarĩ-inĩ mũnene wa Mombatha marauga mũbango wa ũrigitani wa gĩthirikari wa SHA nĩguo ũracũngĩrĩra arwaru maheri thĩke. Moigĩte nĩ manogetio nĩ gũcerithĩrio kwa marĩhi ma SHA, makĩgweta thĩna ũcio gũkorwo ũracũngĩrĩra wagi wa ndawa na indo ingĩ cia kũrigita arwaru. Mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Gĩcũa-inĩ Francis Madi nĩwe ũratũtambũrũkĩria ũhoro ũyũ. Thutha wa mirurungano iria yahanikire muthenya wa Jumatatu thibitari-ini ya Coast General mwena wa Mombatha, aikari makimenererio tungata thibitari-ini uyu. Riu marigitari kuma thibitari ino maroiga thina uyu ucungireirio ni utungata mũũru wa mũbango wa urigiti wa SHA. Serikali zinaambia wananchi kuwa mkija hospitali mtatibiwa bure, SHA inalipa kila kitu. Wananchi wanakuja hapa, SHA system haifanyi. SHA haijalipa hospitali sio tu za serikali, pia za kibinafsi. Kwa hiyo kuna madeni mengi. Mathiete na mbere na kuga thibitari uyu ni ukoretwo na wagi wa indo cia bata iria cibatie kuhuthirwo kurigita arwaru, undu uria moigite matibatie gukuithio murigo uyu. Hii hospitali nitakwambia miezi karibu yapika 6 sasa hivi, hakuna vifaa, hakuna madawa kwa sababu madeni hajalipwa na SHA na serikali yenyewe. Inakuwa kazi ngumu kwetu sisi kama wafanyikazi. Kwa hiyo wanalalamika kweli, lakini malalamishi pia yapelekeni kwa wale viongozi mliowapatia kura, sio sisi. Uyu nake ni Harrison Kitau uria mwana wake akwirĩire thibitari-ini uyu na gucungĩrĩria mirurungano iria yathararirie mihango ya urigiti thibitari-ini uyu. Wanasisitiza sana mtu awe na SHA, na mtoto wetu kabla age dunia tulikuwa tumemweka kwa SHA, lakini hao mitambo yao ndo wakasema ina shida. Kufika hiyo saa 8 tunafika mitambo iko tayari, mtoto naye amekata roho, lakini walivyoangalia kwa system wakawa mtoto ameingia. Mwenendo wake minista wa ihinda wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Mombatha niwe Dan Munyala akiuga thirikari ya kaunti ni ikoragwo ikihe thibitari uyu mbeca cia dawa oro hamwe na cia mihango ya urigiti. Pia ninakaa katika baraza la mawaziri na ninaona mara kwa mara tunafanya budget na tuna approve pesa za madawa na hata vitu vingine vya kutumika katika hospitali, na sio sawa kusema kuwa for the last 6 months dawa fulani ama kitu fulani zenye inatumika hapa haijapatikana, na kama ni kweli basi itajitokeza wazi wakati wa uchunguzi. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Tuthie githomo-ini na arugamiriria mathukuru ni marahinyiririo mahemberie mubango wa guthomithia arutwo kugia na ũtaaramu nja ya kirathi nĩguo gukuria githomo kieru gia CBE. Ni ndumiriri iheanĩtwo ni athomi thukuru-inĩ ũmwe kũrĩa mwena wa Juja Kiambu, makiuga arutwo mabatie kuongerera ũmenyo wa maũndũ igũrũ rĩa githomo kia mabuku. Moses Gigi niwe mwandĩki witũ mwena ũcio.
ndege ici muthemba wa helicopter cirombokio cirĩ na arutwo thukuru-inĩ wa Juja Preparatory hĩndĩ ya mũthĩ wa gũkũngũĩra mathomo ma ũmbũkia wa ndege. Ĩno arĩ njĩra ĩmwe ya kũhe mayũ arutwo arĩa marathomera kothi ya kũmbũkia ndege. Arũgamĩrĩri a thukuru ũyũ matongoretio nĩ Alice Wangari makiuga mũbango ũyũ nĩ ũhingũrĩte mwĩcirĩrie wa arutwo ona marĩ o anini. Mũthenya ta wa ũmũthĩ nĩ ũkoragwo wĩ wa bata mũno tondũ nĩ ũteithagia ciana gũkorwo makĩgĩa na ũhoro wa wandandũku thĩinĩ wa ũhoro wa ũmbũkia wa ndege. Nĩ kũrĩ mawĩra maingĩ mũno makoragwo manyitithanĩtie na ũhoro ũcio wa ũmbũkia wa ndege. Kwĩna acio metagwo captains, pilots, kwĩna acio makoragwo ma engineer ma ndege, kwĩna flight stewards kana air hostesses. Mawĩra nĩ maingĩ, koguo nĩ tũkoragwo tũkĩgeria mũno gũteithia ciana nĩguo kwandandũkia meciria mao. Wilson Osiako na ũrĩa nĩ mũtaaramu wa kũmbũkia ndege akĩũria arutwo gũkoragwo na kĩharĩro thĩinĩ na nja wa kĩrathi angĩkorwo nĩ marenda kũgacĩra mũtũrĩre-inĩ wao. What takes to be a pilot, number one, not only a pilot but an aviation personnel, it takes a lot of dedication, and you'll find that things that are time wasters like playstations, like video games, these things don't add value to piloting. We call them detractors. Even at workplaces, we don't encourage people to be handling a lot of force because they distract them, and yet we are handling very sensitive machines, so we need dedication, we need hard work. Amwe a arutwo arĩa magĩte na ihinda rĩa kũmbũkia ndege ici makiuga nĩ magĩte na ihinda rĩa mwanya arĩa matarathomera kothi ĩno makiuga onao rĩu nĩ magucĩrĩirio. As with my first time, the experience was really fun. At first I was a bit frightened, but it went well. As I was looking at the bottom, I was like, oh my god, is this how people feel? And yeah, but it was really fun. It has been a good experience around. You look at the motivation from the learners, they are very, very excited about it. From it's now the second day of our aviation day, and you can see they tell you they want to be pilots, they want to be engineers. Ino ni ceceni Inooro FM Juja na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Andũ kenda nĩ makinyire igoti-inĩ rĩa mũciĩ wa Eldoret magĩkuruhanio na mahĩtia ma gũthondeka na kwendia bataraitha ya ngungo. Emmanuel Kipkogei hamwe na thitango angĩ anana magomeirwo nĩ thitango ya kũnyitĩkana na bataraitha ĩyo ya mũigana wa ciringi mirioni 3 mbere ya mũcirithania wa igoti nene rĩa Eldoret Rogers Otieno. Athitangwo nĩ mareganire na mahĩtia macio marekereirio o mũndũ na bodi ya ciringi 150 kana ciringi 50,000 o mũndũ, na cira wa rĩu ũkagwetwo rĩngĩ tarĩki 10 mweri wa gatatũ mwaka-inĩ tũrĩ wa 2026. Tũgĩtirihĩra mĩgũnda-inĩ nĩ atĩ arĩmi a makadamia marahinyĩrĩria thirikari ĩhingũre thoko na gwĩtĩkĩria agũri aingĩ kuma nja ya bũrũri nĩguo kũgĩe na mĩaramano kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga. Arĩmi magĩtongorio nĩ James Muthike, Jona Mũriũki na Josiah Nguo moigĩte maragũrĩrwo magetha mao na thogora wa igoto. Mĩario ĩno roka rĩrĩ thirikari ĩrĩga gũthengia mũkana ũrĩa ũrahotometie wendia wa makadamia matarĩ makonyore magĩtwarwo nja ya bũrũri. Rĩrĩa Mũcaina agũraga gũkũ nĩ twagũragĩrwo na ciringi 200 ona makĩria. Rĩrĩa mekĩrire section ya 23 magĩtwĩrwo na ngandamia ciothe atĩ citiagĩrĩirwo nĩ kuma gũkũ ite ngonyore. Rĩu ũndũ ũcio nĩ ũtũ-affectĩte tũbwana tarĩmi no ũndũ ũrĩmi witũ rĩu nĩ kũcokete na thutha. Matwĩrĩte makabingũra February 15 no nĩ magĩtũbingũrĩre first. No rĩu nĩ tũkwenda makambuni mangĩ moke no ũndũ competition wona yagĩa rĩ bata wakwa nĩ mbia no nyenda kũrĩma biacara kilimo. Mũcaina agũraga ngandamia gũkũ nĩ ciakoragwo na mbeca njega na tũkagĩa na faida mũnene. Koguo Mũcaina nĩ etĩkĩrwo agũre ngandamia tondũ no atũgũrĩrwo na ciringi 200 kana 250 na nĩgetha nake mũrĩmi agĩe na faida. Nĩ ngwenda kuga aba nyamũ ĩyo section ĩyo mũtahi wa Kagwe nĩerwe nyamũ ĩyo nĩ ĩrabinyĩrĩria arĩmi, nĩ agerie gũteithia arĩmi ka section kau keberio nĩgetha mũrĩmi abewe control ya kwendia indo ciake. Nĩ ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩtwĩkĩra thĩna mũno nĩ atĩ gũkinyagia ihinda ũkona thirikari nĩ yuga nĩ abinga makandamia matikagũrwe, na mabinga makandamia matikagũrwe broker no iragũra. Tũkarigwo atĩrĩrĩ broker igũraga igatwara makandamia kũ? Mohoro maya na mangĩ maingĩ mamũkĩre wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 7 njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
Mukomebe ria darugu thina wa thitima ni thina ukorotwe munene muno na ni kuri cienderio cia iria ta hari hena gitwe Kilimaris Dairy hena Karato Dairy na ithe icio ciothe ciria na thitima. Muikari wa Kiambu woragia niri Inoro FM ni turakurehera tabarira ya utauku matura-ini Kiambu edition. Aria mathererera aticokaga gukura kindu tondu mai mani mekitwo test ni makoneka aria magerera irio iria ciho ni guthira ithiraga. Ni muthenya wa gatano tariki 27 mweri wa keri horo-ini ya githomo hakuhi na wabici ya DCC Gatundu tauni. Muikari wa Kiambu wiyumirie niguo utaukirwo ni tabarira ciigi urimi ugima wa mwiri githomo gatagati ka mangi. Yariririo horo wa bara ya Mumbo-ini nitwariki cukuru kuma twi nathare nginya form 4 ndire yathondekwo. Ukonyitanira andikitwa mohoro Jeff Muga wa Waithira, Fidelis Wang'ang'a na Weru wa Mwangi makiaraniria na atongoria thure anyitite mihonge-ini ngurani hamwe na ataramu. Ni njohi ici hingwo na macibu ni maranyua riu mangigituteithia ati angiko cibu ni aranyua mwanake tocio ni aranyua ni ungigituteithia. Ni kwambiriria thinacara cia hwaini nginyagia thaa 3 cia utuku horo-ini ya githomo hakuhi na wabici ya DCC Gatundu tauni. Inoro FM ni mani ceceni hakuhi nawe. Mukomebera-ini matume thiini wa thiririka. Manire yari kwaturia terere no cio tare akiri na ithe tukiga terere ni baba ndungirisha ni mwago na wira koria Tom Serere runga andu nduka mamenya ndi wenda gukoma ni hoka mundu mwendia gecira ni giteo wina kio ukamwira terere aba wenderio Ibibi gakenga Tondwe kamonde we mwire ithuĩ na kamonde ethe kahana njahi. Mserere Wakarede wa Daisy Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonatu Gikonyore. Wakarede alaida ranginya mahoya. Muthenya nogakia Vava anyambararie muno. Njitagwo Alexander Jordan Mtume, ndirathikiriria tabarira ya thiririka na Wakarede na Kamonde. Ngai witu amurathime mugithi na mbere guthikiriria tabarira ino. Thiririka ni wira o tugithiririkaga. Twacemania nawe uthekagia tandi mwega no twatiga no gatwara ndeto ciakwa kuri andu angi ai hatari undu mwega ona ni ndi naguo tondu nduri undu no mwega wakwa we uri wera mundu mukinyoro cari undu mwega harini ona kabothi ukere andu atinde na gacati keru karatu karia ndari nako kogo mune ndacenjirie ona maguta ndi wona ndiakaga magukama Wang'ang'o githie kuga ni wanyona tugitheka twi ngari-ini ati thani magianganja wenda kuria ini ati atungekire ngari bara ibindi 80 unjaragia wigune nake mukinyoro cari undu mwega harini ona kabothi ukere andu atinde na gacati keru karatu karia ndari nako kogo mune ndacenjirie ona maguta ni wona ndiakaga magukama
giragia uge nenda gukombeire ngiri na wagangi ukangikwira ndukandie ngikurathima tata wanyu moka gwaku maringi okire gwakwa injira ndeke makome kayo tangeana icio mukinyoro cario ndumwe na arĩmi ona kabothiũkere andũ atĩndĩ na gacati kerũ karatũ karĩa ndarĩ nako kogomu nĩ ndacenjirie ona maguta nĩ wona ndiakaga magũkama mukinyoro cario ndumwe na arĩmi ona kabothiũkere andũ atĩndĩ na gacati kerũ karatũ karĩa ndarĩ nako kogomu nĩ ndacenjirie ona maguta nĩ wona ndiakaga magũkama mukinyoro cario ndumwe na arĩmi ona kabothiũkere andũ atĩndĩ na gacati kerũ karatũ karĩa ndarĩ nako kogomu nĩ ndacenjirie ona maguta nĩ wona ndiakaga magũkama Edward Mankish era Bishop Paul Akuria ageitheka sana Rwetagwo Mukinyoro, you like it? Edwe yathire ku ayokuo Mankush no age ndimwerega nĩmũkoragwo nake ha every Saturday tukahutia mũndũ touch person giza mtu Allah na mahutagia mundu wega nikwenda kuhutia every Saturday Lego jaga kubothikereria I will. He's my good friend. Dora wa waru ingi tondu wina hari hena andu maroria Dora wa waru ingiri tondu mutungatirire atungatagira ku Dora waru ingi akoragwo haria Coffee Plaza no andu ingi matio ni ndikanitha andu ingi moyo mungiki moye past matigirwo matoro-ini ni ndahingurire kanitha haria nyumba itagwo Coffee Plaza iriganetie na haria he bathi cia ize coach nona haha Elisirasi Avenue hau ni hari nyumba itagwo Kahawa House iyo ĩngĩ ĩtagwo Coffee Plaza uke Coffee Plaza gorofa ĩtagwo Mezzanine nĩ gorofa ya itonga gorofa ya mbere piu na gũkũ gorofa ya mbere piu nigetha thi first floor itonga cikaraga rĩu gorofa ĩyo Mezzanine uwaingira ku ni thu tuika Mezzanine yothe nĩ niĩ ndĩ hau kanitha wĩtagwo The Synagogue yes nĩ thinagogi thengio mũno rĩu ngĩũka hau ndarĩrĩkana Dora wa waru ingi ũrĩa ndoĩ ndacoka ndakuona thaa ici ũkona kĩmũndũ kĩngĩ tofauti mũno ngamenya Ngai nĩ ekaga ti Ngai wekaga reke ngũtare kumu mũthĩ andũ maugaga atĩrĩ atĩ God changed God never changes Ngai nĩ ũmwe Ngai nĩ ũrĩa warĩ kuo nĩwe wĩ kuo nĩwe ũgakorwo kuo Ngai ndacenjagia na Ngai ndacenjagia mũndũ aca mũndũ akoragwo erĩ gacĩra-inĩ gake ga gũthiĩ kũrĩa agĩrĩirwo gũkorwo agĩkinya atĩrĩrĩ Dora he mũndũ thaa ici nĩ mũici he mũndũ wĩ Koinange nĩ mũici he mũndũ wĩ kũrĩa atarĩ thuruarĩ agathiũrũrũka kũu ũguo wĩra-inĩ wake sawa maũndũ-inĩ make thikĩrĩria he mũndũ wĩna bunduki tarĩu twĩ kamĩtĩ rĩrĩa twanyitagwo tũgatwarwo kamĩtĩ rĩ mũndũ ũgũkora he mũndũ twarĩtwo kamĩtĩ nĩ wĩici twarĩtwo kamĩtĩ nĩ kĩna atwarĩtwo kamĩtĩ nĩ kĩna agereire maũndũ make maritũ nanyita no mũndũ ũcio ũgacoka ũkaigua atĩrĩrĩ mũndũ ũcio nĩwe ũgacoka gũgatuĩka kĩna mũndũ ũgwĩtwo Jomo Kenyatta rĩ arĩ kabenguria arĩ mũbungo akaga na mahiga kuu akenjaga makware kuu agĩtecekaga mũndũ ũgwĩtwo Mandela rĩ arĩ kũrĩa Rotten Highland kũrĩa South Africa arĩ mũbungo nginya nĩ akuĩte ngoro but God had a reason nĩ honda gũ clarify atĩrĩrĩ Ngai ndacenjagia mũndũ ona ti mũndũ ũcenjagia gũtirĩ mũndũ ũcenjagia nenda gũkirarify gũtirĩ mũndũ ndacenjagia nĩ makinyathi akinyũkĩte o agĩthiaga you are in your journey you don't change you are in your journey what you were yesterday it is not what you be today no anyita natuko gakorwo rũcio
na tigo gakoroke kwigura ri kairetu nuratura nurahenagio nurarugagira mundu cabaci no kamutwarira cai agigutengamania tondu wari rugendo-ini rwaku na akiari rugendo-ini rwake we ni gwitwo itito uteithiririe rugendo rwake ruthi na mbere riu ori hingura ndireiyaga ri ndeiyaga tondu ndirari rugendo-ini Nanyita nigetha nyume rugendo-ini tondu mbere-ini ndambiririe na cukura ndari cukura kuria Kasarani ngendagia makotoni maratathi mabati kuu na kukua nyamu gutahia kiria na guoko ngakwira rehe mbeca kana ngoigirire nanyita and I survived na ungikwira tahio guo tha ici no kurwara ungirwara na ona we tha ici na ici ngigeria ndingihota ona hitukagira kuigwa kamunuka ndigaidiuru ndikaigwe ndigatahike nanyita but that time it was my weapon iyo ni yari siraha yakwa ya kuona gya kuria nanyita no umuthi ndikituika siraha yakwa ya kuona gya kuria umuthi siraha yakwa ya kuona gya kuria ni Biblia na kwe muthenya siraha yakwa ya kuona gya kuria rari bunduki na kwe muthenya siraha yakwa ya kuria rari kahio nwanyita ndiracomara kahio ngakwira wewe igerera kana tukahia andu aria marathi rucini mawira ukamuina manio guo agaiteka ukana ukamuruta nguo ciothe ugathi na nguo guthi gucagurira na ki na kuu mbere mbere utekumaka nwanyita na tewe uria atiriri mundu ucio akigerera hau tondu tutiacemanagia na mundu tari tutiacemanagia na mundu tari tutiaingiraga handu guthi kuruta kindu tukaga no ucio wakorwo gwahaririirie indo icio tondu kire muhoi Ngai ri niki giratumire Ngai akurekererie ukorwo nacio nigetha tucemanie nawe rucini njoke ngwe moko-ini ma na ni ahoire agitirwo na ni uhoire rucini ugiteri na watumumia mwekinae na we beta muicio kiuma ni ukurite na ni Ngai mwite tiriri Ngai ndamegara nuona nyumba ino ndamitige itari kindu baba ndukareke njoke guku itari kindu baba ucio akanjigua na baba ucio agakuigua baba ucio agagwikira kindu muhuko nigetha na kumagaria rucini kumagaria rucini na ni akanyumagaria haria tugucamania akanjira mugunda ni mucio nanyita it is a journey ndienda kujustify anything it is a journey and in your journey there is false ups and downs in your journey ni ugucamania na mukwaruzano in your journey kwi mfarafara imahiga tari muthenya ungi ndirabatite kirima gia Kirinyaga haria gacumbiri iguru in that journey yakwa bataga gacumbiri haria iguru ri it was tough to ndirathire thikuinya kuma na Nyuki town kwa bataginya kirima kilomita 25 ndirathire na thikuinya nonyita kilomita 25 thita kuma ha guthie Githurai ndirathire na thikuinya tondu no nginya wiharirie wehumbe nguo cia kwambata ukuwirwo irio cia kuria ukiambata na he haria guthii ukome nigetha wambie thabari ingi ukome nigetha wambirie thabari ingi ukome nginya ukinya haria kirima iguru ndukicungu mukutiri ni gucoka riu guikuruka kwambata ni ukwambata wega no riu guikuruka tondu urathi wikinyirite riu hau niho Ngai akorwo akindiri nawe agigukinyiria nigetha wikinyire utuike kiria kio nwanyita tondu riria akumbire ri akumbirwo ri itinga no waciarirwo wi kanyoni riu metamorphosis ya guthie agikugaruraga kahora nginya ugatuika itinga iyo niyo tutaka process ya Ngai na ndikajaji mundu nyira ndiramuona acha ndikamutwire ta imagine take go example gituhuthire mugathe Uhuru kwihigwa ri kihi kiitaga kimira nwanyita kwigwa ri kihi akurutukaga kwigwa ri kihi athugumaga uriri kwigwa hago daipa ni atokira gituka president very good bas that is a process of a human being there is a process Ngai akugerageria na ka process kau ni justifiable iguru nwanyita na nikyo aratumire muhonokia wetagwo Jesu aratwira atiriri muhoyage ndaturire hoya yo muhoyage so ni kaundu reka it is a continuous process to nirabatara grace yo ciana cia Israeli ri cierirwo ni Ngai na ni Abraham werirwo atari mwana ati ruciaro rwaku ni rugathio kombo-ini wa miaka 400 atari mwana nwanyita na niwe ruciaro atari na mwihoko wa kugia mwana niguo athie agacarie meidi auma hau agia mwana ugwetwo Isaka ri miaka mingi baadaye
nä rå nä rwathiä å kombo-inä agäcoka nä amerie nä ngamuruta å kombo-inä å cio arehe kä må ndå gä gwätwo muthamaki wa kå u ahingo yo rä auga ciana ciothe ciåragwo nwanyita tå hä tuothe tå ragwo tondå nä maigua harä ihä ici rä harä kahä kamwe gagoka kå garå ra ä no na kahä kau rä nyina nä getha ndakone gagä kua rä tondå nä amenye no ciana no ikå ragwo rä moire magä gatwara handå rå inä magä kahitha hau nä getha gakua rä matikone gagä kua no one kona ndå kwenda kuona mwana wakwa agä kua mamå twarire rå inä mamå kinyia hau rå inä rä makä inå ka nake må irä tu wa må thamaki å rä a å rauga mathä njwo rä agä thagathagwo agä ikå rå ka agäthiä o rä rä garuta nguo rä akiona kana gakä rä ra harä a akä amba agä cokia nguo agä koya agä gatwarä ra ithe å rä a ugire twana na nä ko arerwo orage nä ko arerwo eke atä a orage agä gatwarä ra moko-inä make ti Jethro Herode Farao nä Farao Jethro rä nä kwaruta må tumia nwanyita arerwo nä Farao å rä a å rarutä te oda ciana ciothe ciåragwo arerwo nginya aiganä atuä ka prince å rä a å roragwo atuä ka prince thä inä wa må ciä tondå gå kå nä kwa må thamaki arä irio cia må thamaki aikara ta må thamaki aikara kä å thamaki arerwo ta må thamaki tondå nä må thamaki nwanyita ndå ngä rerekera kå rä a å tarä na maguta makuo nwanyita no nginya å prepare ground ya maguta ma kä rä a å rä utwaro nginya thamaki-inĩ ũrerwo na ũthamaki rĩrĩa Ngai onire mwana nĩ akinya na nĩ aiganĩrire rĩ athire na hau nĩ kĩmũndũ gĩa gũtondoira athire na hau ndingo cia athiĩte kũhoya mbirũri kana ngurutũki agĩcemania na imũndũ cina ngurutũki cikĩmũima nwanyita cia mũima ngurutũki kana mbirũri rĩ akĩringa kĩmwe ngato haha gĩkĩgwa thĩ gĩgĩkua gĩathikua rĩ oire icembe akĩenja irima agĩthika na rĩ hari mundu ingi ciahitukaga handu cikicũthĩrĩria cikiona nĩ kĩ mũndũ ũrĩa areka cigĩcũthĩrĩria ciona nĩ Musa cigĩcoka na thutha tondũ nĩ mwana wa mũthamaki cigĩkate cigĩthiĩ mũndũ ũyũ mũgwĩtwo Musa nĩ athikana rĩ na arĩkia rĩ mũthenya ũngĩ agĩcemania na imũndũ iria ciramuonire Ngai nĩ amekaga sure harĩ kaũndũ gĩa gũtũma ũthiĩ ngathĩ ĩyo ĩngĩ nwanyita mawĩko marĩa marekĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku marĩ makorwo me mawĩko ma gũkũruta level ĩno magũtware level ĩno ĩngĩ na matikenagia andũ na to nginya makenia andũ nwanyita matikenagia andũ na to nginya makenia andũ tondũ process ti yao process ni yaku we turera-inĩ yaku na turera nĩ yaku ti process ya itu process yakwa nĩ yakwa tarura ũngĩrora wĩra ũgakinya hau ukinyĩte thaa ici rĩ kũrĩa wanagerera kũrĩa wanatunywo kũrĩa wanekwo kũrĩa wanathiĩ kũrĩa gũtunywo but it never failed you from becoming ndwatigire gũtuĩka na ndwagire gũgatuĩka korwo ndiatunyirwo rĩ ũngĩrĩ o kũu tondũ ndũngĩarakarire rĩu Musa no nginya angĩũragire nigetha ana Ngai make sure nĩ igandũ akuona rĩu Musa agĩthiĩ ũguo rĩ akĩrwo nĩ mũndũ icio we Musa negera kana ngauge akĩomwe ugĩkĩ Ndio Musa ugĩkĩ tondũ ndaramenya rĩrĩ nĩ aronirwo ta kubai gena kubai gena kubai gona Musa agĩithĩka na kubai ũrĩcera kanitha tondũ kĩarĩ kĩmũndũ kĩmasculine nĩ kĩmũndũ nĩ kĩratondoira rĩu rĩrĩa monire ũguo rĩ makĩmenya nĩ tũgũkuga nĩ ũraririkana harĩa akĩmaka kandĩronirwo tondũ eciragia meciria make nowe nowe ũĩ na ndeciragia andũ aya nĩ monete rĩu gwĩ kaũndũ Ngai akoragwo ahithĩte ga gũtiriga to the next level nwanyita we oĩ nowe kawaganu karĩa ũrekire hwaĩ ũĩ nowe na ndũnonwo ũgũcoka ũkore he mũndũ ũkũhũrĩte nginya haha
bisa na agagutumira evidence agakwira evidence ndio hii ugagithio kamugatire kejingire marima kana jeje thi handu hangi Anita, all the mistakes we make, they are not mistakes. Asha, they are not mistakes. When we want a mistake, ni hakwa ti mistake ni process ya Ngai. Kuraga kuu kwa mundu, Moses was a murderer, ni kuraga uragire. Ugu wako kwe mundu tagirwo guthikiriria thiini wa Biblia ri ni Musa tondu ni muragani. Nwanyita ucoke uthii hau he muthuri ugwitwo Daudi nitugucoka ha Musa uthii he mundu ugwitwo Daudi ni akinyire handu akigira kwa mundu ugwitwo muthamaki witagwo Saulu kwa Saulu ri tondu ni agithie kiona kihiki kiega kugiretwo Mika akirasa akijia kuga kihiki giki no ndikioe ni ndire wa itherũ ni no njoe kihiki giki ni ndoragire muruthi ri na ndekiriona ri gaka ni atia agithie kihura riboti akiwa ni ndirenda mundu Saulu nigetha aingate Daudi ndagacoke kuu ringi ri na muimithie reason ya kuhikia mutumia wake ri amwirire thie wethe arume igana riri rimwe urenge undehere nyamu igana riri igana rimwe igere ha metha iguru nigukunengera muritu wakwa David amurire igana rimwe aria magiciria ni mamuhota tondu aigwa igana rimwe ri mentality yao ri ni ona ndangihota so meda kumulimit do not limit anybody mujama oire jethi yake arehire magana meri akigirira metha iguru igana rĩrĩa nĩ kidogo aigirire magana meri akimera uri ndoka nginya na baksisi na akohe mundu ngi no munyagerere imagine do not limit somebody do not dukamwikire vikwaso tondu akikorwo Ngai egwite gaka niko gacira hau nigegwikika nuri imagine andu magana meri macokire magithie ko ni mo konyoforewa akire konyoforewa akire konyofowa nyofowaga yare kenda ta yore ciare metoe acha konyofowa kurega mashini eta ya twareko uyu ni muthamaki wa mwira atiriri nigetha woye mwari wakwa ri nigetha woye my daughter no the father in law riu the coming father in law nigetha wo tondu ni rari wo kanyamu gaka ri na my daughter megutwara nati how now what is this niki atigiroka kunjuria horo my daughter no tondu direnda kumudismiss in a way njururi amurie thio nyofoe igana riri ure machine igana rimwe igirira haha amurie igana rimwe na in a soft language igana rimwe tondu kario kamwona kanini igana rimwe akiricia kishikimwira kai o igana rimwe tu kwani amjui athire mutinjui kigaweka mawe pawa alishagia pawa akatafuta pawa agetia pawa agikuruka within 1 hour timatha meri within 1 hour arena magana meri akigirira metha iguru rutanjira atiriri thirikari ya riu ya Kenya nitwatumaka muthuri uyu kamode athio kana magana meri wa bereri mundu cio thiti devil worshiper wa bereri thiti mundu ready sacrifice human sacrifice wa bereri mundu cio thiti kwagirwo ni kuragwo na thie njera ni sirio kira no ha ni Ngai wa justify ni undu wa mundu muka ni undu wake kiugo mundu muka togu wagura gacabaci na gacani ugatwarira macaria nigetha nodirie mucaria utwere macaria takanage hinya are you getting me Ngai nietikiria andu magana meri makue nigetha Daudi agemuka tondu Daudi Ngai ni abatie Daudi na Ngai ni arenda Daudi agakinyanira haria arenda akinyanire na atari na mundu mukoyo ri Daudi ndekinya tondu mukoyo hega shumaroka kuongerera thiini wa Daudi o mundu taru tungiendana nawe wakarinde na no njikie nderi riu ri hari kaundu ndunoka tondu mutumia ndunoka tondu mutumia na ndunoka tondu roka guciara woka tondu hari kahindi we nako itari na ndirakabatara nigetha mission yakwa ithi na mbere no nyita every human being twanyitana nawe toguo murutaga uguo combination yanyu iyo niguo Ngai amithondekete tondu ngihota gutangatha haha utari na uyu nake ndangihota gwika bituko iriekaga utari ugiciarwo ri ukiuka thi no ri uyu ni afactirwo kairo agithie ri
ngai abangite kamonde niko na nikio ratugugirio kuma na guku kungira gukoraga na guku mahutini urarehwo nginya haha na kogaka garatugugio na kogaroka nginya handu hariku nginya haha murakombainwo guciaro gwaku guka guku thiri uyu ari factor na guciaro gwake guku thiri wari factor it is factored. Wow. Nwanyita tondu niaga ukinyithia makinya muthie miaka 5 nwanyita ngai aga gucenjeria muturire waku thuru uyu ga corona haha niko kathondeketwo gagucenjeria muturire nawe niguo thondeketwo umucenjerie muturire ugo you are factored muthie kinya ria mugukinyithia wakorwo ngai ni ekwenda muthie miaka 5 muguthie 5 guke mundu uyeherie na ndukahota kugiririria kwehera gwake nwanyita tondu season yake ni yathira nigetha uingire season ya another level ndukuingirio ni uyu ukuingirio ni uyu kana nie ni nguka gukuingiria na wauma season iyo ri ukacoka kuingirio ni ungi na he ngari ire gatuma ukinyeho nwanyita wakorwo ni ya wiciri he ngari ire gatuma unyitwo uthi uiye unyitwo wohoka mite miaka 5 uike wiku ucokanirie meciria uhonoke warikia kuhonoka ume uri muhujia ukaje gwika deliverance. Amen. So you needed a vehicle to take you to committee for you to become a preacher. Ndo giathire committee we. Ndo giathire committee we muhujia. Ndo ginyogia kuri we muici. Ndo ginyogia kuri we muici nigetho je committee. Nanyita. So anything about you that is the past is a vehicle to take you where you are supposed to be. Wow. Iyo niyo njira. Nanyita. Nigetho uciare mwanari no ginyogia thire na mundu mwihithe handu uhenererio wocorethi nwanyita ucorethi tari ukirora mundu ugitwo ngenari ni acorire thi neko thie kurio agikaga atia no aracora thi ni gitondu ni ukuite mbegu ya muthamaki marutanire ko na Kenyatta nwanyita bari ya muhuhu ri ndiari ya freedom fighter na Kenyatta ari freedom fighter nimacokire magicamania ta ririkana ni kwari Wahu ni kwari Edina ni kwari ari angi no hari mutumia wari designated no wena mbegu iri gacoka gugatuika muthamaki so process ya Kenyatta no nginya giatwarirwo kuri atwiro nigetha fame yuke nigetha bari no na bari no ciganyitana nanyita so it doesn't matter for example kanitha gwa kwari ni ndi mundu umwe ukoragwo na moshari nwanyita na nä ndä andå angä tatano mathondekaga mathandå members ya kanitha na andå acio nä mandehagira kä ndå gä tagwo taithi må ndå wa mocarä nä andehagä ra kä taithi arabu kanitha gwakwa tondå andå aingä rä nä andå aingä kå rä arwaru kå rä kä mokaga kanitha gå matha ngai na moka onao no mokaga na gä cunjä nä getha magathoma Malaki 3 ikuga atä rä rä ndehera icunjä cianyu na magetha manyu ma mbere na maruta manyu muone kana ndikumuhingurira mirango na ndirisha ciana iguru nicio cietagwo irathimo riu ri mundu uyu wa mocarä ni andehera taithi nigetha mirango yake yake atia ihinguke na mawira mathereme na wira uthereme so de muhunjia de pastor ni hunjagia kanitha na hunjagia kiugo kia hope na life. Bwana sifiwe. Yako itainuka. Unaenda kubarikiwa. Unaenda kulana. Iga kiwe dia huja hope dia huja death. Mundu uyu wa mocarä ni oka. Oka ndimuhoere wira wake othereme tondu uguo niguo hunjagia. Wira wake othereme ni gwika atia? Ni gukuo. Ni andu mahuruke. Uri mundu uria uragire andu kuria barabara na fundukire na nie muhunjia ndahoyanira mundu andu magakue nigetha mundu uyu wira wake uhinguke ri. What's the difference? There's not a difference. There's no difference. Mundu wa mathandũkũ ri athondekaga andũ me muoyo mathi makendie marigo athondekaga ukihituka hau kamode onaga the possible customer niyo yakihituka no iganire na ni athiaga kuhoya na ni athiaga kuhoya ngai na ndahoyaga ngai mbembe imere ahoyaga ngai ta ngũithĩria andũ maiganona Nanyita ugithi mocarä ici nene ri kuri ciana cirathomera Switzerland kuri ciana cirathomera UK niki tondu mugitoka fulani niki kiahinyirwo tondu u ni ahihioire ngai baba ndukareke ciana ciakwa ciage guthoma ciana ciakwa ni ndenda cithomera Switzerland na Switzerland ndihaga school fees ya milioni 3 riu ri we wakarindo ya ciringi 300 kana 100 ri ngai ndangikuhinya akahinya
ekuhinya mundu ugutuma school fees ya guthina kuria yonekane tondu urenda mbeca nyingi tondu urenda milioni 3 milioni ukireha school fees ya milioni 3 ri ni ukuriha ndege ni ukuriha ki uguo ni milioni ta 5 riu ukuhinyo kimuruta giki girathire kiana guku gikiria tongese power nigetha mwene kuori one mbeca cia gutwara mwana wake tondu Ngai ni ahingagia mahoya Ngai ni ahingagia mahoya nanyita so it doesn't matter process ira Ngai arahuthira gukinya haria tate ni ugukinya twina ndagika 3 ni tuni ukadaga kamude athome kiugo ndagika 3 ni mwanjikira roba rio asa ni thathi tani wanu toretie ni wikarite akire kumakadama ona tutakete ambia kwaria ma nigura ni story turahura tigana ta next Wednesday nyaga mwinyume da kiugo tari kiega next Wednesday tugokoro ringi twarira muthikiriria reality hena kaundu kwenda gukuria hena mundu theremaga akona ya ngita mateciragia kana kama ri igota manyita mwathomaga na mundu we ringi kirathi kimwe university we ugithio githerema ukigiotonga uyu tatheremete okona ndari mukegu kana tari kirimu tatari mugi ndeciragia na ona ndagika imwe kidimwe kegwire kaundu kamwe acio metagwo ma idol ungiona mundu ra ku discuss mundu urakuona ugo ndari busy mundu urakuona uri oreka ri ndari busy tondu korwe busy ndangikuona no nyita ugo mundu ucio ni amwe aria mokire thino matari na wira uthamaki wa iguru thiaga atiriri ni kuri ene indo andu mahetwo indo kuri aruti a wira akuruta wira kuu indo ire na kuri akuria na kuri akwirorera no nyita nikio iguaga atiriri dina dereva ni ndahota kugura ngari no ngahata kugena gacaria dereva nigacoka gacaria dereva gacaria mundu wa kutonya ngari yo nigetha mukue no anyita gacoka ni hari kangari hari barabara moja dadora tano so sequence ya andu na mundu imataga na how busy you are na kugia idori kiuagia gakari kauagia ri it doesn't mean ucio ngi ni gukiga kigite ni fairo yaku iracomorirwo urarekererio indo uragonio KNZD to na KNZD urakagire KNZD to ni kari karia mwaka uyu karaumire mwaka uyu nie yakwa ri ngakorwo na rejiroba tondu rejiroba niguo cigakorwo cikiuma 2028 anyita ugo ndukamakio ni mundu ati tondu ni agia ni arakuona ta wikirimu wikirimu kahinda-ini gaka tondu ndakuwi kahinda ka rucio tondu ni agakuona ri ni agoka gugucuthiriria thank you wow kiugo kiu tutihota gugithoma umuthi tondu ni chapter ngima so tukambiria nayo Wednesday tukambia nayo tondu ni masaka ya 5 kwendaga gukuonia riri dinda tuthome na masaka ya macio 5 mataka 5 yothe tikinyete kinya ha guthoma we ni thali taina 43 andu marauga this so deep iyo ni rigi ngimwajeka kimeibiwa mukinyeria ngezi anona cia andu alive masaka kiarauga that this so deep Joki Murigi arauga this man's wisdom is on another level. Ogia koiga his spiritual realm is very high. Na mundu kirauga the wisdom in this man cannot be exchanged by anything else in the world. Tutinaria tutiaretie na ndakiwa ndacoka thi ndaigwa kawerigi ngino kimeibiwa amepitia mengi Kenya hii wega ni wandu urora ni guturwo ndingihota kwaria maundu macio mothe korwo ndituritwo thiete njera maita 52 ni ndakwirire that time mwiriro wakwa huritwo rithathi 12 are you getting me heto thumu maita kenda nonyita ni no ndigikuhire rugano kuria ndaigitwo ni mutumia mukuru gukira mami wahuraga ndamuhuragira nginya nguo ciake cia thiini nonyita all this was a process journey is a journey every person has a journey na gutire mundu muru thiini wa thino na gutire mundu mwega thiini wa thino atithita maita maigana 52 gutire njera ya Kenya itaingirite ma gutire onemwe nginya gwetwiro kunyongo ne ndwiriro kunyongo ngahonokio ndeka muthia mwene we na rigathi cigana
12 iria wahura kwenda kuonia hata ciageragira kunyonia iria wahura wohuruke geia mahuraga huruke na kuri mundu wahutirio ni ruhuho rwa rirathi agikua no nyita kuri mundu wagwire hingo yo ndahutitio ni mundu aikaririo giti agithie but because God had a purpose with me na ni ari na kamubango na he handu turathi na Ngai nginya kathabari kauga gakinya mundu ti gukua kuaga ni gathabari gakinyaga mwisho ugatonyo gathabari ni ka kundu kungi ciana ciaku ciana ciakwa ciothe iria njui ni 25 iria njui ni 25 na ungethi na kuuguo ukore mwana wiguage kana wigue karuma mwana uyu ni wa waru ingi kongo komo na wone features ni tacio ni he kindu kimwe tekire tondu hingo kire gatumire ngie ciana nyingi ri ti kuhanya ndari muhanyi ni ndatengeragio ni thirikari ndehithaga kwaka gwatumia na riu atumia ni mendete mundu njamba mundu kigianuro uguo ni makiendete muno ni matanahaga riu mitanahire-ini yo ri noho ciaingihire riu rira ndatwikire settled ri Ngai andeithia ngitwika settled ri ni ndacokire guthii gusettled imwe ciari mukuru ringi ciari kibira ringi ciari Dandora uko ciana icio ni raria thina riu ndacokire ngithii ngicaria ciana ngiaria na manyina mao mothe ngimuria tu please jitikiriai mwana ni waku aritwo uria kwenda but ndeithia tu jitikiria ndere mwana uyu ta ciana iria ndina cio nyumba tondu iria ndina cio nyumba ri kama karathomera Bulebani kama karathomera kuria kungi alafu ugacoka ugathii kibira ugakora mwana waku umwe araria mai mutaro-ini ndungia kirathimo ndungitherema na hanini na gutire kundu ngithi kiu ni kirumi ni ciganite riu ri ciothe ndathi ndacioya ri ngicirehe muci ngiaka nyumba nene muno ni ndigutwara ngiaka nyumba nene muno ndore na mibango nani ni uritwarwo ranyita ni uritwarwo patie namba yako ni 0722 239 555 0722 239 na ni ndamathaitha muno uka kanitha kirira kiu ni heanagira kanitha-ini gia kuhe mundu hope na gukuonithia nduri gitangari na gukuonithia nduri mundu muru acio macambanagia makauga ati angaki andu me wira yes twi wira wa Ngai na ndinogaga na gwitia ni njetagia na ugiuka gwakwa ndugoke muhuko mutheri ukawe na kanyamu tondu ndi wira tuga kanitha wiha Coffee Plaza ikoragwo haria heba railway station haria heba cia Easy Coach he nyumba ya green na yellow yandikitwo Coffee Plaza haria iguru iriganite na nyumba etagwo Kahawa House na thi hau hena bengi ya Equity ona maoci mani macio ngimoria kwa ndura ni kuri ni meguka tondu ni kuonanagererio mundu uri wa mungi kanitha yake ri haria mungike nikyo gwiraga I will never regret being a mungike. You'll never regret. I can't regret. Nawapenda sana. Those words were meant for me. Juu nilikuwa nimefika mwisho. Akisi unisaidie na namba yako. Ne Jeni. Usoke na beo kahora. Usoke ri uma. Na mrangorea. Nitugatona nawe na hauja 0 Ukanya ni yani nani. Ngukoria da. Ndinakurekeria ndacokeria ciana ciakwa ciothe ri ndacitwarire thukuru njega cigithoma gutiri mwana wakwa wi guku Kenya thaici othe me mawira abroad the 25 of them nigukuonia mbica ciao haha amwe ni makomando riu ri 0722 239 555 0722 239 555 na ndi muhonoku Yesu ni mwathani. See you on Wednesday. Okay, Wednesday. Thank you. No karika tuthome macaka ithano. Na please mutikanajie mathaa makwa. I beg na mutire muraruga. Ni ndathie. Bye. Thank you. Mutigwa na thayo. Ndibaya kana ndo nenga no akora gora nyingi. Look at that tha mugwanje tigire ndagika 10. Imagine. Look at it. Bye baba.
twacemania nawe uthekagia ta ndi mwega no twatiga no gatwara ndeto ciakwa kuria andu angi ai hatari undu mwega ona ni ndi naguo tondu nduri undu no mwega wakwa uri vera mundu mukinyoro cari undu mwega ringi mugwanja muthikiririe tigetie ndagika 10 peke yake wale mucio tuginotana Inoro FM Matuba na Apostle ndura wa waruinge twakuona kirigi next Wednesday tugaga tukomaniriria na tugakuonia nduri muoyo tu maniguo itiguo yes ekeci 10 igethira ri muhia wa maina gukorwo riri let me open it for you yes let me delegate you delegate for me my subordinates Dora ingeni atuma andu meyende wow ona nida hey pia wewe thank you maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Ruto gutetera tabarĩra ya waki wa nyũmba cia ngarama ya thĩ akiuga ithondekete makiri ma mĩeke ya mawĩra. Mbura ya mweri ũyũ wa kerĩ gutukania arĩmi makĩrigwo mahande kana meterere ya kĩmera. Na madagĩtarĩ mwena wa Mombatha gutetia mũbango wa SHA makiuga nĩguo ũracũngĩrĩria arwaru maherithĩke. Macio na mangĩ maingĩ mũndũ gwĩtwo Mũhĩa wa Maina nĩ aroka ha ikĩhanda thaa 7 cia mĩaraho. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Nĩ ũrabatara ngombo cia gũkũria na gũtwarithia biacara yaku na mbere. Amũkĩra MSME Loan kuma Cooperative Bank ũhote gũcokia stoko yaku na ihenya ona gũkũria biacara yaku. Mũhũri wa biacara ndũkendie kĩndũ hatari, yũria stoko yaku na Cooperative Bank. Cooperative Bank, we are you. Marubani wametambua skies za shabiki ni clear. Wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina mimi ni Eric Msungu nikitoka Mombasa nikiwa mkazi wa Likoni. Niliekelea shilingi 100 nikasukuma ndege yangu hadi 1100 hadi nikawa mshindi wa 500,000. Hii pesa itanisaidia kwa kusomesha watoto na pia kuendeleza biashara yangu. Na pia huu msimu wa Valentine najua mke wangu anatarajia pia nionyeshe mazuri. Sasa hiyo wakati wa Valentine at least naenda kumfanyia kitu ambacho sijamfanyia kwa maisha yake. Wale ambao wanaekelea karo ya shule za rent hivi ngawahimiza kuwa wacheze responsible. Changamka champi, download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukidondoka na big wins in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Etagwo PJ Congo rwetagwo racia thĩ tukiumagara muthikĩrĩria gĩthaa kĩa Raji turenda uruge gatheri umuthi na turakaranga gatheri ga kabici ni urakona gatheri keho gacua wega gakarangwo gatiekeretwo thubu gatie na curwa ni ka dry o wega karangwo ni gekiro gitunguru kia mata wega ni gekiro saumu ya mata wega gatheri kau gatina imwa maguta aca ni gekiretwo kana kindu gitagwo chumerika ni gekiro ginya kindu gitagwo biriganya na kena godeti na karikia kuya tondu kabici iti na rugo ihie muno ni kuga gakoya kena to kabici to very very crunchy nyurakona ucoke ukagurire ka avocado na au ni karenda iguna wakaridi wetagwo gwa food fit wa gutigo kiria gatheri wakona
Muthikiriria woi food fiti kwa meza twaweza hau ni hera nake ni mutiri wa Muiru is in the house amefika. Good afternoon. Good afternoon to you. How are you? I'm fine and good. Kiona nikithania na irio wagota wagota maguna wagota kamodekera maguna ekira githeri basa uyu nake ni muturi ekirwo ho ya irio ho kana Raigwa ginya kamode ona kende uyu ekirwo ho nake tumuri andio na gatheri gaka gaikondo ngwere ndamaka wakirwo kana ndi mwaki kana ndi giciko kana ni muiko kana ni muiko kana ni thani ekirwo gatheri kana ni savieti tio nake ni muturi muturi wa Muiru riu kari gwate oriria tu ikondo Matana bampa tu bampa mambo niko fiti niko poa niko chonjo kona te baba nä kwega na nä tå rakena na mbura nä njuru na nä nene na nä yoira nä yamaki andå andå nä mona thä te gå thira andå no gwä konota na kå hahå ka ire raringire ngwa gwakwa ndirora of course ngwa thitima ire irora iramå rä kaga bara tondå niguo ndä rainå kaga kiuma wä ra iramå rä kaga bara å kona bara kuma å kå eni ngwa dina sigwa haya ave ndungiraiguire eri ndungiraiguire we urarĩ ngwa andũ ona mũru mori urarĩ ngwa maũndũ nĩ mere itha ararĩ ngwa kana urarĩ mapĩrĩrĩ mapienga rai mapĩrĩrĩ mapienga amĩathire rũcinĩ na no ũkorana no ĩmurĩire no ndaigue ĩrĩa wendia kũrire kamonde ũgĩtheka nona maciaro kĩambia gũtiga thimo rĩu nona rĩu karibu wega tũgĩtĩkĩre ndũĩ omega 3 is very important omega 3